Mũthũngũ nĩ ũyũ mũirũ. Mũthũngũ rora tarĩ ũrĩkũ? Akĩmwĩta mũthũngũ na nĩ mũndũ mũirũ. Ndaiga ndiga mũthũngũ rora tarĩ ũrĩkũ? Ithuothe rĩu rora tarĩ mũthũngũ. Ũyũ ndangĩtuĩka mũthũngũ. Abirika me haha. Ũyũ ti mũthũngũ ũyũ. Ta rora ũyũ wa Kamau, ũyũ ti mũthũngũ. Ti mũthũngũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndona mũthũngũ mũirũ. Ũyũ nĩ mũthũngũ wa ira biũ. Nĩ ira. Na koguo ndutu nĩ igĩte andũ aingĩ mũno na mostly ndakwĩra iratwarana na thĩna. Na rĩmwe nyonaga ta irĩ nginya cia kĩroho, nĩ kũrĩ na kĩroho fulani. So I think twabatara kũhoya, ũkĩhoyaga rĩ, we need this action. Ĩĩ nĩguo. Na tũthomithagia andũ ta rĩu aya rĩrĩa ndokire gũkũ, ũngĩkorwo wĩthambaga na ũgethamba na maĩ ma thaburi, o harĩa wĩ ũkomaga noho ũitaga maĩ macio, ndutu no nginya ũci attract. Tondũ maĩ ma thaburi nĩ magucagĩrĩria ndu. Ĩno nĩ ĩngĩ. Aya rĩu Ngai. ũkĩroraga ĩno yarĩ ndutu, ĩno yarĩ ndutu, ĩno nĩ ndutu. Ĩmwe ĩyo rĩu. Tuiriaga mũndũ arĩ toro kana? Akĩrĩ kĩndũ kĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Akĩrĩ Atĩrĩrĩ mũtungatĩri, ĩ muoyo ĩyo. Ĩni. Kai. Rĩu ici ici ciothe ona ruo ona iciagĩte hĩndĩ ĩrĩa tũgĩũka rĩ, tũthiĩte ũguo akaigua ruo. Tondũ ĩ Nona- muoyo. Nona thaa ici ndaraigua ruo. Ĩ nĩ Tondũ nguũ. already nĩ nguũ rĩu. Ndĩrĩ rĩu already ndĩra move na ndĩra survive. Tondũ rĩrĩa twarindire moko maya rĩ, nĩ akoretwo akĩhaka maguta ma gũkama. Koguo treatment ĩno rĩ, ndutu yahuhia nĩ gũkua ĩkuaga. Koguo the survival yayo nĩ yagaga rĩu ũndũ ĩgũ survive. Arabu maguta ma gũkama rĩ, nĩ magiragĩrĩria ndutu ĩhuhie. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ namba ũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩgacĩra. Tũkũhoyagĩra ũthereme, ũkinyanĩre na ũtuĩke kĩrĩa Ngai endaga tondũ nĩrĩo ihoya ritũ rĩthiaga na mbere gũkorwo rĩgĩtũkinyĩria. Niĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaũntĩ ya Murang'a, gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara, kũrĩa tũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa gũcera Mr and Mrs Duarte. Tũkũrehagĩra tabara cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩgerera, na rĩmwe kwĩna andũ mokaga gũkũ nĩ tondũ mekwenda gũkorwo makĩruta stress, nĩkĩo twĩtaga the Morio family. Maita maingĩ prophet ngiugaga atĩ ĩno noyo family ĩrĩa ĩthikagĩrĩria andũ othe, ĩkamahe gĩtĩo na ĩkamathikĩrĩria ĩtekũmajaji, nĩgetha magĩe na mweke wa kũigua maũndũ. Na kaũndũ kau njikaraga ngĩcokagĩra ngĩcokagĩra ngĩcokagĩra, although nĩ kĩrĩga kũniramba nĩ ngũkũhe ũhoro ũcio. Gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ, thĩinĩ wa gũkũ tũrĩ mwena wa Kandara, Mr and Mrs Duarte twĩ nao haha ũguo. Na nĩ njũĩ prophet nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũtũngana na Mr and Mrs Duarte mwĩna CEO. Yes. Ũyũ nĩwe wa Kamau, nĩwe minji minji, mwathani arogocwo. Amen. No ũhonokete? Maũndũ mahana atĩa? Ti moru. Ĩĩ. Nĩ mega mũno. Ũyũ nake nĩwe Mr Duarte. Ena Mũthuri wakwa. Ĩĩ. Ũyũ nĩwe mzee. No wende ũngĩ? Ndingĩenda ũngĩ. Athuri kũrĩ ega na ũru. Kĩrĩa kĩratũma ndĩmũrie ũguo ĩ, tondũ he hĩndĩ wakamwe kugaga atĩ ateo. Nĩrĩ ngugaga ndeo. Egũkwĩraga atĩa Mr Duarte? Tondũ niĩ ndĩ ngwacĩ ciĩ ndutu-rĩ, ndĩmũte. Ndakĩũria rĩu egũthiĩ kũywo nũ? Waigua nĩ ũgũteo? Ũkwendaga kũnde? Ĩĩ. Nake ndegũkĩgeretie. We ndũngĩteka? Akĩnde nĩkĩ? Mĩaka ĩyo yothe tũikarĩte. Ũci. Rĩu rĩ, we ndũngĩteka we? Aca ndaiga atĩrĩrĩ, tũikarĩte nake mũno ndangĩnde. Ndangĩgũte. Wow, that's a confidence. Nĩkĩo wĩragwo, you know, women are so great. Ũrona we nĩ aramenya nĩ akinyĩte ũguo. Mr. Duarte ũhana atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru igũrũ kũhũma tu. Nĩ ũrathire thibitarĩ? Thibitarĩ ndathire na ngĩheo ndawa na ngĩrutwo thakame. Gũgĩtuĩka nĩ ndatũmwo kwa mbica. Ndathiĩ kwa mbica, mbica ĩrĩa ĩgĩtuĩka atĩ ndĩranyita wega, tũgĩtũmwo Thĩka. Tũroka gũthiĩ, Ĩcio mathaa makĩrĩ mathiru nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ. Twathiĩ tũroke ningĩ tũthiĩ tũcoke tũke kũu kwĩ ndagĩtarĩ tũneane mbica nĩguo ahote kũheana ũhoro wa mwĩrĩ wakwa ũrĩa gĩthũri gĩakwa ũrĩa gĩtariĩ. Gũtirĩ gũthiĩ twathire tondũ mũtongoria witũ githĩ to ũrĩa watũnengerire agĩtwĩra tweterere rũciũ rĩ rũciũ rĩ rũciũ nĩ rũgĩkinyaga. Atũraga na kuga rũciũ rũciũ ndonekaga. Kuoneka nĩ aroneka. Rũgendo rĩ Ndaramũtwara. nĩ rwakua Ĩĩ. tũgũgĩthiĩ nakĩ. Nĩ mũgũthiĩ, no mũgũthiĩ. Nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ nĩgetha you know, nĩ wega ndĩmũ introduce mbere ya mũtũgeithĩtie Prophet na Saimo atĩ Mr and Mrs Duarte nĩo tuokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tuokire wiki ta igĩrĩ thiru ũguo, na tuokire nĩ tondũ nyũmba yao ĩrĩa maikaraga nĩ nyũmba yagũaga. Na rĩu nyũmba yao ĩkĩgwa rĩu Reverend nĩ njũĩ nĩ egũka haha nĩ egũtũgeithia Reverend Cyrus nĩ atwĩtire gũkũ nĩ tondũ nĩ mekwenda gwakĩrwo kamũciĩ nĩgetha nyũmba yao ĩtige gũkorwo ĩkĩgwa. Nĩguo twakorire mũthuri ũyũ nĩ mũrwaru na mũtumia ũyũ. Andũ aya maraikaraga maica maritũ na maica ma ruo rũnene mũno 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 mũno. Na njũĩ kana wĩna mbica icio no ũhote gũkorwo ũkĩonia mwĩroreri atĩ tũgĩũka gũkũ andũ aya nĩ mabataraga ũteithio, na hĩndĩ ĩrĩa twokire gũkũ tũkĩona ũndũ ũmwe tũngĩka kĩndũ kĩa mbere nĩgetha tũkorwo tũkĩmateithia nĩ kũmacenjeria mũtũrĩre. Na nĩ njũĩ nĩ ngũmũtarĩria ũrĩa twĩkĩte. Simon tũgeithie mbere ya tũgeithĩtio nĩ mũthũngũ nĩ ũĩ. Mũthũngũ nĩ ũyũ mũirũ. Mũthũngũ ũrona tarĩ ũrĩkũ? Akĩmwĩta mũthũngũ na nĩ mũndũ mũirũ. Ndaiga ndiga mũthũngũ ũrona tarĩ ũrĩkũ? Ithuothe nĩ ũrona tarĩ mũthũngũ. Ũyũ ndangĩtuĩka mũthũngũ. Abirika me haha. Ũyũ ti mũthũngũ ũyũ, ta rora ũyũ wa Kamau, ũyũ ti mũthũngũ. Ti mũthũngũ. Ĩĩ. Caimbo tũgeithie. Mũthũngũ mũirũ biũ. Nĩ mũirũ ci. Nĩ kũrĩ athũngũ airũ ta ũyũ. Ndĩrona mũirũ ta ũyũ. Nĩ ira. Athũngũ tondũ makoragwo marĩ andũ. No ũyũ no atuĩke mũthũngũ ũyũ. Angĩrĩa wega. Ona agĩtuĩka mũthũngũ ndũĩ no mũndũ mũirũ. Thank you. Tũgeithie Simon nĩgetha tũthiĩ. Mwĩroreri wa TV ya Ngũgĩ wa Karanja harĩa hothe wĩ Kenya wĩ nja, nĩ ndakũgeithia mũno na nĩ ngũmwĩra nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke gaka tũke tũcerere Mr Duarte na Mrs Duarte. Na rĩu erori akwa matiakĩmenya ngorwo ndĩ mũthũngũ nĩ kamera ĩnjiragia. Ĩĩ nĩ kamera ĩkũiragia. Nĩ tũgũcenjia kamera. Ĩĩ, nĩgetha at least tũ upgrade. Ĩĩ. Ndona mũthũngũ mũirũ. Ũyũ nĩ mũthũngũ wa ira biũ. Nĩ ira. Nĩ mũthũngũ mũirũ biũ. Athũngũ marĩ erĩ. Kũhũta. Ũyũ nĩ kũhũta ahũtĩire Afrika. Athũngũ nĩ macokire kwao rĩ. Tondũ nĩ magĩũkĩte magakinya Nairobi. Niĩ ndĩciragia hihi nĩ mathire kwao. Ndiũĩ. Aya, nĩ kĩrĩa gũtũgeithia. Ngũririkanie mwĩroreri wakwa, niĩ nĩ niĩ CEO wa kambuni ya Terrain Africa, na Terrain Africa twendagia mĩgũnda. Thank you. Thank you. Terrain Africa Properties Limited mũĩ nĩ one of the sponsors arĩa tũkoragwo twĩ nao arĩa matũteithagĩrĩria gũkorwo tũkĩruta mawĩra na njĩra njega. Rĩu wa Kamau mũthũngũ ũrĩa ngũkwĩraga ũhoro wake, mũthũngũ wĩ haha. Mũthũngũ wanyu. Ĩĩ, mũthũngũ ũrĩaga karati. Na nĩ arĩaga ikondo. We nĩ ũrĩ wona mũthũngũ ũrarĩa karati? Kana ikondo? Ona angĩerũha ti mũthũngũ ũyũ. Ũyũ nũ? Nĩ Mũabirika. Haya, thank you so much Prophet, karibu sana. Thank you so much. Ĩĩ. Gũkũ nĩ Kandara. Kandara county. Gũkũ nĩ Murang'a county. Gũkũ nĩ constituency. Constituency. Ĩĩ. Nĩ wa Naikuru ũyũ. Akaima Naikuru agoka gũkũ. Ĩĩ. Ndamaka. Anyihĩte Naikuru agoka gũkũ. Rĩ Ngai, Ngai egũkwenda gũtũmanĩra gũtũmanĩra. Tũgeithie Prophet. Ndamũgeithia eroreri a TV wa Ngũgĩ wa Karanja MC Nĩ tũmwendete mũno na thengiũ tondũ wa gũtwĩrorera na gũ-subscribe na kũ-follow page ĩno. Ngai wa muoyo aromũrathima. Nĩ niĩ wanyu Prophet Peter K Gabita kana Mali Safi. Mũthũngũ. Kana mũthũngũ wa kũrĩa ikondo na gĩtheri. Ona angĩerũha nĩ mũabirika ũyũ. Eh. Ũyũ ti mũthũngũ. Aca nĩ mũndũ mũirũ. Ũyũ nĩ mũthũngũ ũyũ waku. Onake rĩ, Eh. no mũndũ mũirũ. Eh. Ehe. Haya, thank you. Tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Eh, prophet ũrĩa gũtuĩkaga atĩ Ngai nĩ akũmaga thĩna, ũguo Yeah. nĩguo ĩkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ĩ, nĩguo. Eh, tondũ ũngĩrora mũciĩ ũrĩa maikaraga hĩndĩ ĩyo tũrokĩte gũkũ, tuokire gũkũ mũciĩ ũyũ ũikarĩte ũru mũno Yes. thĩinĩ wa wiki ta igĩrĩ thiru. Ĩĩ. Na rĩu nĩ wakĩona wa Kamau ũrĩa aikarĩte ta mũthũngũ. Kaĩ ũraigua atĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩu? Ndĩrakĩona nĩ hega mũno. Eh. Ehe. Ngoro yaku ĩraigua atĩa? No gũkena. Ĩĩ. Wow. Eh, tũgĩũka gũkũ mũciĩ ũyũ tũgĩũka mũciĩ gũkũ o toguo ndĩiga nyũmba yao yarĩ in a very sad condition na tũkĩona ithuĩ ta family ũrĩa tũngĩka tu nĩ gũkorwo tũkĩmahe mũciĩ nĩgetha moime kũrĩa. Ah, nĩ tũrĩga gũkũ na mũtungatĩri Kĩmani gũka gũthambia wa Kamau ndutu. Ndutu iramũrĩte kũmũrĩa. Iragũtindĩkĩte biũ. Nĩ irandĩte biũ. Eh. Rĩu ũraigua atĩa kuma twatigana? Gũtirĩ na ũru. Eh, hĩndĩ ĩyo tũkire gũkũ wa Kamau ndahotaga gũthiĩ, mũtumia ũyũ ndahotaga gũthiĩ. Eh, nĩ ndutu tondũ akinyaga akaigua ruo. Eh, rĩu ndũragĩthiĩ, rĩu akĩrĩ we werehe rĩu nĩambĩtie gũka. Na Kĩmani ngwĩciria maũndũ marĩa atwĩrire tũmũhe wiki ĩmwe agakorwo agĩtwara. Rĩu rĩu wa Kamau nĩaretwara rĩu ndutu rĩu nĩ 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 ikĩrĩ nĩ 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 irathiĩ ciũrĩte kwao. Na ũmũthĩ mũtungatĩri Kĩmani no tũkuĩte nĩ tũgũka nake nĩgetha akĩmũrora akĩmũrarore. Exactly. Eh, nĩgetha mũciĩ ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩagĩra. Ningĩ nĩ tũkire gũkũ nĩ tondũ mũciĩ ũcio rĩu nĩ tũũrĩkĩtie. Exactly. Eh, eh, nĩ twamakĩire nyũmba ya rumu ithatũ. Ah, prophet nyũmba ĩyo koguo ũramĩona nĩ ũramĩona ĩno ĩno rĩrĩ nĩ riko rĩu. Rĩrĩ nĩ gaka nĩ kariko. Yes. Ah, na tũtingĩhotire kũmakĩra bafu kũnene na kũrĩ na, na riko rĩu hau hena kabafu tũthondekete gatagatĩ ka nyũmba ah, na riko. Ah, twĩna nyũmba ya rumu igĩrĩ eh, ya bedroom yao na sitting room yao. Yes. Ah, twarĩkia ũguo nĩ marĩ mwanake ũtũrĩte akomete riko-inĩ hau riko-inĩ o hau hakuhĩ na riko ĩĩ na riko nake tũkagucia karumu gaka ke haha ka mũico nĩko ka mwanake ũcio ĩĩ nĩho arĩkomaga. Ah, ningĩ nĩ wega tũkũmenyithie nĩ atĩ eh, nĩ tũmathondekeire kĩoro kĩao nĩkĩo gĩkĩ kĩ haha ũguo thutha. Ah, ndiũĩ kana athũngũ nĩ mathiaga cioro cia irima nĩ ũrĩtwĩra. Ah, nĩ gĩkĩ. Eh, koguo nĩ tũmathondekeire ũguo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ you know, tũkire you know, gũ celebrate ũrĩa Ngai ekĩte. Prophet ũhana atĩa? Nĩ njũĩ nĩ tũgũkinya hau ũguo. Ũhana atĩa? Ah, niĩ ngoretwo ndĩ mwega Ĩĩ. no ndĩrakĩhunjia ũhoro ũrĩa mwega o ndĩhokete mwathani kanitha nĩ mwega Ĩĩ. we have seen the hand of God Ehe. rĩu tũtigĩthiĩte tũgĩthiĩte mwaka mwaka ũgĩkũrĩte Ĩĩ. na tũgakĩra Ngai nĩ wega Eh. tũtikĩagĩte here and there Ĩĩ. but we have seen the Na hand andũ no marekwo deliverance. andũ no tũrameka deliverance Ĩĩ. tondũ ndingĩkĩaga ndingĩaga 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 Ĩĩ. tondũ ti ithuĩ a mbere gwĩka deliverance Ĩĩ. ona arutwo gĩndũ akĩrona makĩingataga ngoma ngwaga gũcingata njĩke atĩa Ĩĩ, no ũcio nĩguo ũrĩa Ngai na agwĩtĩire. nĩho ngĩonaga sadaka Niĩ no ndĩmongeragia nĩ atĩrĩ, we ũtinde ũgĩtwĩra ũhoro wa andũ merute kwĩhoera haha tũkona tarĩ ithako. Takĩiguaga. Eh. Matiguaga njũra rĩmera maũndũ nĩ maigana. Eh. Mũndũ amenye gwĩthomera kiugo kĩa Ngai na mũndũ ahote kwĩhoera. Those two tiga sarakasi nyingĩ. Waga ũguo no ũrĩkie gwa moko-inĩ moru na nĩ ũgũcaya. Nĩ ũkũribwo. Maũndũ marĩa gũtũngana namo. Nĩ ũkũrũndwo ni. Nĩ ũkũgaragario. Ũkwakwa maguta. Ũkũnikwo. Ũkwakwo nginya Jesu acoke. Njĩrĩga gwĩka rũgano rũu tondũ njĩrĩga gwĩka njĩrĩga gwĩka rũgano na Bishop Johana ĩ. You know, okorwo Kenya nzima tirenda tũmwĩke rũgano atĩ tondũ nĩanirie mũtumia ũcio maguta ũru. No njũragia atĩrĩ, mũndũ ta ũcio tũngĩaga kũmũhe platform rĩrĩa tũthomithanie arie ũhoro wa ma rĩ, andũ mangĩmenya ũhoro wake atĩa? Ũthiaga atĩrĩrĩ, ndiũĩ mũno but mĩaka ĩyo tũkoretwo nawe mĩaka ĩrĩ rĩ, platform ĩno rĩ, Yagire gũka andũ o othe. Andũ ahonoku matarĩ ahonoku, you know. It is a channel. Kai, kai, TV ta Citizen rĩ, kana Kameme kũu kĩrutaga wĩra rĩ, kamohoro marĩa marehagwo kũu karĩ marĩkũ? Ti ma andũ- Mũndũ ũrĩpanire, mũndũ ũgũire na ngari, mũndũ ũhunjirie. Na ndũngiuga ndũngiuga atĩ TV ĩhingwo nĩ ĩrehire. Eh, ndũngiuga tondũ atĩ nĩ moraga mũndũ, atĩ tondũ nĩona mũndũ oragwo hau, atĩ nĩ marehe news ya mũndũ oragwo atĩ ĩhorio. No we nĩwe ũkũhoria, no signet ĩrona kũu kũngĩ, so Nĩ ndirikanaga ũhonokio, nĩ matukũ-inĩ maya rĩu ti ta ũhonokio ũrĩa warĩ wa tene. We ũhonokio wa tene nĩ ũkũũririkana? Yes. Ũrĩa kwambaga kũinwo nĩgetha ũhoerwo. Rĩu gwekaga atĩrĩ, mũhunjia arĩkia Aha. Mũhunjia arĩkia kũhunjia rĩ, ndangĩarĩkirie sermon ategwĩta altar call. Rĩu eta call, gũkerwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩhunjio kĩu ndahunjia rĩ, gatagatĩ kanyu rĩ, nĩ harĩ mũndũ ũkwenda kumbũra Jesu nĩ mwathani, atuĩke mũrata, matwaranage. Rĩu harĩa thutha rĩ, Hakoya mũndũ guoko. Hakoya mwanake wa nyina wa Mwangi harĩa thutha nĩ wa guoko. Magakunya makauga, "Hĩ, ũrĩa nginya ũrĩa arahonoka ũrĩa." Angĩkorwo ũrĩa nĩ arahonoka, thĩ nĩ yathira. Rĩu ĩ, ndakĩrĩ harĩ ndakĩoya guoko ũguo. Ithe ndoya guoko na tondũ ndarĩ na hinya wa kũrũgama, tondũ salvation yakoragwo ĩna impact mũno. Ta ya matukũ ũhonokio ũcio wa gwĩtirania hau. Ehe. Salvation ĩrĩa rĩ, nĩ yakoragwo na impact. Ti ta ya matukũ maya. Ah, ti ta thaa ici. Wakora mũndũ ũcio ndarĩ na hinya wa kũrũgama, tondũ roho ũrĩa wa Ngai na hinya ũrĩa wa Ngai nĩ ũmũtonyire thĩinĩ. Nwanyita waunanga ũmũndũ wothe na ũmaraya na ũrevi wothe. Rĩu magũrũ matirĩ na hi Matirĩ na hinya. Eragwo anyitĩrĩrwo arĩa wa Ĩno nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũ igũrũ? Rĩu nĩ gũkwĩrwo nĩ tũgũ gũkũgoca Jesu. Jesu. Jesu gatũrũme ka gatũrũme. Jesu, thakame yaku ĩtheragia mehia. Moete moko igũrũ, ndakũgoca Jesu mwathani. Na rĩu ũgakora thĩinĩ wa kanitha ta nuthu kana three quarter rĩ, andũ nĩ marutire ngacibũ nĩ kũrĩra mararĩra. Nĩ kĩhonoko kĩarĩ nĩ serious. Salvation yarĩ very serious. Andũ nĩ kũrĩra mararĩra. Nake rĩu akanyitwo gũkũ guoko gũkũ na gũkũ, akanyitanĩrwo gũkũ, agatwarwo harĩa mbere. Nake no ararĩra. Rĩu mũhunjia ciugo iria araria rĩ, ũyũ no ararĩ No ararĩra. Tondũ ũhoro ũcio ndwarĩ ũhoro wa ithako. Rĩu agakĩhoerwo, no na rĩu nĩ ekũhoerwo nĩ athĩnjĩri. Ahoerwo rĩ, rĩu ndegũcoka na harĩa auma. Mũndũ aigagwo haha mbere, tondũ becĩrĩ nĩ kũrugĩtwo, nĩ ekũheo thani ya irio. Nĩgetha ĩrwo ũrĩa twakĩhonokaga every Sunday akarĩa. Ekire atĩrĩrĩ. Na rĩu ĩ, salvation ĩyo, nĩgetha Simon arie rĩ, okorwo nĩ bangi ũranyua itũra, no nginya ũmĩneane. You have to surrender all your weapons. We nĩ mũndũ ũrĩkũ instance wahonokire ũngĩririkana ka instance kamwe? Ke ndĩmũririkanie. Aheaga karũgano ga kandenge ya nakũu kwao yathiaga na nyori. Nyori. Tatũhe karũgano. Rĩu rĩ hũrithia mbara ndĩrerwo ndeheanaga maũndũ maingĩ mũno, but I talk the reality. Nĩ kwarĩ na macakaya na kũu gwitũ. Na nĩ kĩhunjio kĩa macakaya, gwakoragwo andũ okorwo nĩ ta rĩu mũcimu wa mbembe, andũ magathiĩ makiunaga mbembe. Kũu kũrathio macakaya rĩ, twekĩraga magoti ma maxi. Magoti maxi nĩ igoti rĩrĩ iraihu na magambut kana makabunje kabunje, nĩ maratũ marĩa manene ma thigari nĩ ũndũ wa heho, tondũ rĩu Nyandarua nĩ kwa heho. Rĩu nĩ gwakorwo na ahunjia, gũkerwo mũhunjia wa Indi, mũhunjia wa ahunjia makanitha mothe, Kefa, Buru, nĩ kwaheagwo o mũhunjia akarũgamĩra. Okorwo kwĩ mũndũ wa Buru, arũgame arũgamĩre kanitha ũcio. Na rĩu mostly ahunjia cia Buru nĩ makorwo a Buru na KAG, they were very powerful. Nĩ makorwo nĩo maheagwo ĩrĩ thaa 9-inĩ, thaa 8, tondũ andũ nĩo macũngĩte nĩgetha macanjamũre andũ nĩgetha gũgĩkie. So tũgĩthiĩ matanga ma mũtumia wakuĩte. Na rĩu matanga macio ma mũtumia ũcio wakuĩte rĩ, kũu matiendaga andũ makanitha macio ma mũrũgarũgo, tondũ yarĩ kanitha ya Gathoriki, no gĩtuĩka tondũ mathiko nĩ rĩu father Nĩ kanitha wa macakaya. Ĩĩ, rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩrigĩrĩ Ũngĩrigĩrĩria. So this guy preached the word of God, arĩ wa KAG. Akĩhunjia, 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 akĩhunjia. Rĩu arĩkia kũhunjia rĩ, akiuga rĩu erwo nĩ Ngai no nginya kũhonokwo. Na rĩu macakaya gwa mũndũ mũhunjia ambia kuga ũguo, mambagia mamaring, ĩĩ, arauga tũhonoke, tũrahonoka kĩ? Tũtikũhonoka. Tũrahonoka kana ũhonokanagia? Ahunjia nĩ matũmenyenire mũno. Atige mũhai ũcio enaguo na thaga tũkũmuona tũkũvũra. Watirĩ njũĩ ndũranjita story, amba ũikare oro hau. Ehe. Wathaka nĩ ithuĩ tũkũmũhũra Ĩĩ. tũtigithie ũrimũ ũcio makona we me ũbu nĩ mwaigua maruma kabu burarĩ bũ Ĩĩ. Ehe. thiĩ ũbu thiĩ ũyũ Ĩĩ. no ũyũ arĩ na kiugo kĩa Ngai mũno rĩu aya maramama nĩ we mahoya arahoya akauga ndanyita mĩgwate rĩu kũnyita mĩgwate nĩ meciria macio maramama rĩ matige kũma Kũmama. na gũtirĩ mũndũ wahotaga kwaria Ĩĩ. rĩu rĩ kanda ĩno ĩno ĩgũcoka ĩno ndĩraheaga Caimo ũhoro wayo rĩ nĩ anake arĩa moĩkaine itũra Nĩ itoi. mũru kuona iya kĩndũ gĩa mũtũ wa mũtũ ndũngĩmũtwara gwa tondũ wamũtwara gwa borithi nĩ egũgũkora ũtukũ na nĩ egũkwananga rĩu nĩ andũ akũiya kĩndũ wamwĩra oi ũroire kĩrĩa gĩakwa ona hatikĩrĩ thĩna no ti atĩ ũmũrehere mavitisho na akuaga nyori haha na ti mũmathai nĩ mũgĩkũyũ thimbo Nyori. Arabu yakagwo maguta. Ehe. Yakagwo maguta ma mbũri. Ĩĩ. Nĩgetha akũringa ndũgũtigara. Ĩĩ. Na ti mũndũ ũmwe anagonia kana erĩ kana atatũ. Ĩĩ. Akũringa ũkonja. Etagwo atĩa completely. rĩtwa rĩake? Eh. Tũmwĩte Nyori. Nyori. Ehe. Rĩu ĩ. Eh. Rĩu kanda ĩno rĩ. Eh. Ũyũ gwetana altar call rĩ airĩtu nĩo makĩambagĩrĩria airĩtu nĩo mahonoka na atumia. Ĩĩ. No ũkona konaga ladies nĩo mambere. No ũngĩkona mũndũ ũmwe ahonoka either nĩ mbeca atete kana gwake gũtirĩ thayũ. Arũme matihonokaga oro ũguo. Eh, kana rĩngĩ nĩarona ta egũkua. Kana hena kamũrimũ enako karitũ. Kamũrimũ kena itĩna. Ĩĩ. Rĩu nĩarona matukũ marĩa ona mathi mamũtwarĩte. Eh. Ndegũtũra mũno. Rĩu Ĩĩ. akona kaba akue mũthi. E mũthingu. Rĩu etana altar call rĩ njamba ĩno ĩkĩoya guoko. Nyori. We ndũranjita ũhoro wa nyori. Ndĩraigua. Nĩro andũ atiriga nĩndĩraigua. Gĩkĩ nĩ njũgũma. Ĩĩ. Nyori nĩ kĩmathai. Ĩĩ. Ĩni. Okay, njũgũma. We waka mũndũ ũyũ nyori. Ndĩraigua na inyuĩ. Ehe, njori akĩoya guoko igũrũ. Akĩarekwo itũra igima rĩtigũkĩrwo hakuhĩ rũrũgame. Andũ mauga ai ai. Na angĩhoroka Harĩ ũyũ. kĩndũ arenda. Tarĩ rĩngĩ. Na angĩhoroka ũyũ. Ũyũ. Ĩĩ. Eh, Eh. Tũgwĩtĩkia aturia maru. Ĩĩ. Nyori nĩegũturia maru. Atĩ kana. Eh. Agĩthiĩ. Ĩĩ. Na nginya mũnjũ tondũ nĩamũĩ nĩ itũra andũ nĩ moyaine. Ĩĩ andũ nĩ moaine. No nĩ andũ arĩa mathũkagia nginya keca oka athi kanitha keca kũndũ. Eh. No arĩrehe nginya mbara. Onake mũnje nĩ ndetĩkirie. Ĩĩ. Rĩu ũkona ũrĩa aramũrora ũkona aramũrora akamũrora akamũrora arore kana nĩwe. Rĩu agĩũka akĩrwo wĩna ma ũrenda kũhonoka. Ona ndĩraria areka ũguo. Mũndũ wa bangi. Ĩ nginya ũrĩa arandunga akĩmĩnyuĩte nginya thaa ici. Na igoti rĩrĩa na igoti rĩa mburaki Eh. riumĩte harĩa rĩhumbĩte nginya ũrĩa andũ ahana caitani Ĩĩ. tondũ kĩbuti kĩrĩa nakĩo nĩ kĩbuti kĩnene Eh. na makorwo me oversize rĩu agĩkĩ ũcio agĩkĩmugithia ihũa rĩa tomba ũkĩra mwathani Jesu ndoka kũrĩ we bra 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 na tondũ nĩoĩkaine nĩwe ũgonagia andũ handũ twetaga kariko rĩ akĩmwĩra rĩu rĩ tondũ wahonoka rĩ rĩu no nginya rĩu ndarahota kũrĩkia Arĩa andũ atiganĩraga njori. Nĩ aretigĩra nginya akĩrwo ndũĩ nĩ ũcaithĩtie andũ a itũra rĩrĩ nĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmeka Ĩĩ. rehe Ndũĩ. ĩ njori ndonire engũria igoti ũguo Eh. akĩmĩcomora ũguo Ĩĩ. akĩnengera mũhunjia no nĩ ũrona ndarenda ndarenda kũmĩneana akiuga nĩ muona rĩu ũyũ ũrĩa arĩa mũramũtuagĩra Ĩĩ. arĩa mũramũtuagĩra cira Ĩĩ. rĩu ndarĩ ti wa mbara Eh. nĩ atuĩka kĩũmbe kĩa Kĩũmbe kĩerũ. kĩũmbe kĩerũ rĩu nĩ ũkũmenya agĩkĩneana agĩkĩneana nyori Nyori ũrakũhũrĩra. ĩ ndakahũre tondũ angĩhũrĩra no gũthũke rĩu ĩ Eh. ah, agĩkĩneana nyori Ĩĩ. rĩu rĩ ah, ĩndi akwĩra mũndũ ahonoka tene mũno aheagwo either cai cai ũcio ũkũnyuagwo na hau kana irio Ah, aneana thimbũ rĩ nyori rĩ agĩkĩonia harĩa egũgĩikara hau ũguo harĩa ahunjia hau tondũ he kametha karĩa gakoragwo ka macakaya agĩikara hau Ah, harĩa mathire gũkĩnyua gacai na hau rĩ Agĩkĩ rĩu ahunjia nĩ marugagĩrwo irio special. Irio irio iria irugagĩrwo mũingĩ rĩ ticio irugagĩrwo andũ aya. Atungati marugagĩrwo ciao special. Ĩĩ. Ciĩna kanyama. Irio cia mũtungati no nginya ikorwo na kanyama. Tondũ no ũrĩruga nona no ũrĩrũgama mathaa maingĩ. Na rĩu okorwo mekũrugĩrwo gĩtheri kĩa waru rĩ, mũtungatĩri arugagĩrwo hĩndĩ ĩyo marugagĩrwo ngima ya mũtu wa jogoo. Ĩyo ya mũtu wa jogoo. Na Na tũthibinanji. Tũindo tũhũthũ. Na kanyama nĩ kanyama gagĩkĩrwo hau narĩ gakuota. Ĩĩ wene kũrugĩrwo kanyama kaingĩ. Nĩ nĩ ũraria na Ngai nĩgetha amwĩre ũrĩa Ngai aroiga. Ndangĩthiĩ kwa Ngai. Rĩu nĩwe ũkĩrĩ na ũhoro ũcio. Mũndũ wa Ngai no nginya amenyererwo. Mũndũ wa Ngai tondũ nĩwe ũkuĩte ithandũkũ rĩa maathani rĩ, gũtirĩ hingo ũrĩmũhe gĩtheri gwaku. Tondũ nĩwe nĩwe ũratũrĩkania itu akarehe ũhoro, agakwĩra ũrĩa igũrũ rĩroiga. Wacoka amũhe gĩtheri nawe ndwara ndũrĩ na raini. Rĩu nĩ marugagĩrwo tũirio tũu tũhũthũ ta mũcere. Rĩu ũyũ rĩ, ngwĩciria nĩ gũthimanĩria athimanĩirie akĩona kũndũ gũkũ tondũ tũraheo nĩ cai wa macaka ũkoragwo ũtwekete gũtweka, wahota gũkora kĩrũrĩ kĩarugwo na cuba igĩrĩ cia iria, bata nĩ kĩndũ gĩa kũhehwo. Atumia a gĩcagi makoragwo me gifted. Nĩ kwananga, nĩ gũthũkia andũ. Ũngĩhota atĩa kĩrũrĩ mwĩkĩre cai cuba igĩrĩ? Rĩu cai ũkarigwo nĩ mathugumo kana nĩ thubu ĩ kana nĩ kĩ gĩkĩ, bata nĩ gĩa kũhehũra. Rĩu agĩthiĩ magĩthiĩ na hau agĩgĩkĩrĩrwo irio. Ekĩrĩrwo irio rĩ, oka he kandĩ tondũ rĩa nĩ akĩrĩ gĩkundi kĩrathiaga nakĩo kĩroko biũ nĩ wahonoka. Aca nĩ irio ngwendaga na ũcio nĩ ngagĩra nyorio gwake. Atĩ nĩ irio kwendaga. Nĩ akĩraga nĩ atĩrĩ. Na ngui icio nĩ irĩaga wega. Ngai! Ĩ nĩ ũkũmenya mararĩa nginya nyama. Atũmoie mũkuru tũkamahũre. Oe kwenda kũhũrwo acio ti andũ ega na metua arĩa marahunjia na makerwo. Ndũkahunjia na gakero karĩa ka on speaker. Nĩ ndekĩrĩrwo irio na ndĩrakora thimũ nyorio kaĩ nĩ ngũgĩra ĩ. Ĩyo nĩ ngũgĩra. Atakĩ kũrĩa ndamĩrutĩte. Ĩ augire nĩ ekũmĩgĩra. Na nĩ ekũmĩgĩra. Yes. So such. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, njũrie matukũ-inĩ maya we nĩ ũrona ta twĩ serious na ũhonokio wa matukũ maya? Gũtiagĩte matigari ngũgĩ tondũ ndauga tũtirĩ serious nĩ gũkorwo ona niĩ ũnjĩkĩrĩte gĩterenge na ndingĩtĩkĩra ũguo kũnjikia hau twĩ serious. No gũtirĩ kĩaga gũtirĩ kĩaga kĩwaru kĩmwe kĩũru. Nĩwanyita ti othe oru, kwĩna remnants matigari ta Prophet Peter na angĩ. Ĩĩ rĩu njũrie atĩrĩrĩ, nĩ maita maingĩ mũno nĩtuĩkaga no ũkorwo rĩngĩ no ũhote gũtũcokeria ciũria. Nĩkĩ kinya especially hĩndĩ ĩrĩa gwakinya nĩ ndaimono kũingatwo mostly cikoragwo atumia nĩo aingĩ marutagwo. Percentage ĩrĩa nene atumia ti athuri. Athuri kĩrĩa mekĩte nĩ merete kũhoerwo no maita maingĩ ndikuona ndĩ mũhunjia niĩ ndirĩ cangarawa ndirĩ cangarewa ndirĩ magician I'm not a politician I'm a servant of God so these cases maũndũ maya mothe deliverance prophecy ciothe niĩ nĩ njĩkaga kanitha-inĩ nwanyita na kĩrĩa gĩtũmaga atumia nĩ marĩ ngoro hũthũ nwanyita ona worship nĩ kuona nĩ wa worship ũkona mũtumia nĩ kũrĩra arĩa mũndũrũme ũngĩkona akĩrĩa kĩgongona-inĩ nĩ mbeca atete kana ndiru nĩ ĩrarũgire kana mũtumia wake nĩ aramũtigire kana he kĩndũ kĩũrĩte gĩake kĩa ngoro mũno rĩu nĩ aririkana ũrĩa ũkĩra thaa 11 kana thaa 10 maithori nĩ megũitĩka. Kararikana ũrĩa mori ĩrorire na indo ciake. Aririkana arareire mori mwaka na akamũigĩra nginya wĩra acoke nĩ amũkora na mũndũ ũngĩ. Ekwaga kũrĩra nĩkĩ? Ekũrĩra. Wĩcirie atĩ ararĩra nĩ tondũ wa roho mũtheru. Ararĩra nĩ ruo rwa indo kũra. Akamenya nĩ atigwo na mũndũ ũyũ ndĩramũ na ndaranjiarĩire na nĩ athiĩ na indo na nginya biacara nĩ agarũra kana nĩ ahaimba ndege. Ekwaga kũrĩra nĩkĩ? Ndĩraiga matirĩraga kuota nĩ 2% no aya angĩ marĩraga nĩ tondũ wa tũmathĩna tũu. No atumia nĩ ũrakora atumia nĩ ahũthũ. Atumia nĩ ahũthũ mũno mũno mũno. Ona no one atumia nĩ marĩraga anyhow rĩ na nĩo marekwo deliverance maita maingĩ tondũ nĩ mendete Ngai. Ũguo na nĩ gũkora nĩ maratikĩrwo andũ tondũ nĩ mendete Ngai 90% atumia nĩ mendete Ngai makenda Ngai tu. Ũguo matangĩgĩa kĩheo kĩa discernment kũhĩngĩcwo nĩ raithi mũno. Wanyita? Na rĩu rĩ, I will not fight deliverance tondũ kĩheo kĩu gĩakĩrĩ o kũu nginya hingo ya tene. Tondũ ta rĩu mũtungatĩri ndĩratwĩra maandĩko-inĩ mũtumia ũrĩa wetembũrangaga atĩ maroho marĩa ma bũrũri ũcio wa kwao rĩ matũmaga etembũrange mũndũ ũcio na aikara mbĩrĩra-inĩ. Aikarage njaga. Ndwanyita? Nginya mũnyungurus warĩ ũguo nĩ wonekanaga. Na hĩndĩ ĩyo korwo nĩ hĩndĩ ĩno nĩangĩatĩrendire. Nĩangĩatĩrendire, Ũranyita? Reke nĩ reke tũtĩke maũndũ na in another dimension. Nĩwanyita? Deliverance ĩkuo ona kwaya hunjia marĩ o kuo nene. Nĩ ciĩkagwo nĩ arĩa they don't put them on camera. Yes. Niĩ ngĩka deliverance ta rĩu mũndũ ena ngoma ya immorality rĩ, andũ arĩa makoragwo na ngoma ya immorality ũkĩmũingatĩra roho ũcio wa immorality they are very nĩ mekaga maũndũ nĩ egũtarũranga bra oe magũrũ onanie thurarĩ rĩu kũ nĩ ũkĩonia kamera ĩrĩa kamera mulika hapa nĩ ndũgũnina kanitha waku rĩu kũu nĩ twenditaga. Ti kũu nĩ twenditaga. Ĩni ndũgũkĩnina kanithani. Nĩ ũkũrire tondũ menya andũ aya matũkũrumia bagakũrumia. Social media. Ayayayayaya nĩ Rĩu ũkuona. ndaheana ndeto cia kĩmama ũrenda kũmira kĩmama na nĩ ndaheana testimony ti atĩ nĩ mũndũ kĩgonyo ndaigĩrĩrwo ndamera atĩ ndarĩ hĩndĩ ĩmwe ngĩgwa. Nĩ warumirio? Atĩ kana. Mĩeri ĩtatũ ĩna nginya kũrĩ ahunjia mata macokire kũnjaria thutha ũyũ. Ndĩramera gũkũ kwa Ngũgĩ wa Karanja rĩ, ndokire ndĩ wa 1 GB rĩu nĩwona nĩtũrathiĩ kũhanana ũkĩhũraga. Ngai agũkanie. Rĩu rĩ gũtiaga gũtikaga mbara. You see? Na rĩu ndigũkwenia atĩ gũti ona makanitha maya manene kũrĩ andũ mahũraga ũhoro wa kũgwa. Mũhunjia ũmwe haha itekũmũgweta wĩna kanitha mũnene mũno. One of the fathers of this land. Auga ĩĩ atĩ roho ũcio wa kũhoera andũ magũe magũage ngĩrĩka kũmuona. Ona we ona ndaceraga ũrameka ngona magwa andũ 400 ngoria we ũramagũithia nĩkĩ na nĩ ũrahũra ũhoro ũcio. Ndũkahũre ũthamaki ũrĩa thĩinĩ waku. Hĩndĩ ĩmwe Musa akorire Isiraeli makĩrũa akĩmera atĩrĩrĩ, agĩkora nĩ marũa akĩmera andũ a ũthamaki ũmwe matiũkanagĩrĩra. Ũranyita? Ndigũkwenia ndakwĩra ndĩ mbere ya Ngai na Jesu na Roho. Deliverance nĩcio andũ marenda. Ona oka ndĩmũrage ũkwenda kũrathĩrwo kana deliverance marenda deliverance ndiĩ nĩkĩ nakĩo. Twanyita? Na nĩ kũrĩ andũ mekagwo deliverance private mategũtinda ndũngĩmenya. Akwĩra nĩ wĩka ona me haha makiurĩte haha. Prophet nĩ wĩkaga deliverance? Ĩĩ, wĩkagwo rĩ? Kerĩ ũka. Tondũ nĩ makuĩte maroho maingĩ mũno maramanyarira. Ĩĩ. Nawe ũkarũnda. Nĩ ngũrũnda ngwaga kũrũnda nĩkĩ? No niĩ ndigũkĩmahaka maguta. Ndũĩ, roho nĩ ũmwe. Ĩĩ. No mũrutĩre wa wĩra nĩguo tofauti. Nĩguo different. You know, I want to ndĩkwenda kuga point yaku ĩgiĩ issues ya deliverance ici andũ marathiĩ ũngĩtara andũ atĩa? Rĩu rĩ, before you go to that deliverance, ambe wĩmenye kwĩhoera na ũgĩe na kĩheo kĩa discernment. Tondũ to roho, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thimagai roho tondũ to roho wothe umĩte kwĩ Ngai. Test the spirit tondũ to roho wothe umĩte kwĩ Ngai. Wathima mũndũ ũcio wamenye na Ngai na mũtũrĩre wake wa wĩra rĩ, you can go. No mbere ũthiĩte ndũkĩambe ũrie mwathani, ambe ũrie Ngai. Tondũ some of these houses irakĩingĩrwo kũrĩ andũ magĩtonyete, kũrĩ na anabii a ma na a maheni, kũrĩ na ahunjia a ma na ahunjia a maheni. Wanyita? Ũguo niĩ ndikuga andũ matigathiĩ deliverance, ithuĩ ona gwakwa matiragĩũka. Ta rĩu rũciũ ndĩna huduma, rũciũ rũrakia. Na ngambĩrĩra na deliverance ona ira ndĩrarĩ nayo. Ngagwa na nĩkĩo kwagĩrĩire gũkorwo na macuka kanitha-inĩ. Nĩgetha mũtumia agwa tondũ nĩ makĩoya magũrũ. Atumia nĩ marĩ ngoma nyingĩ makuaga. Nyingĩ mũno, billions of demons. Compared to men. Arũme menacio no nĩwona nĩ ũmũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ hinya wone mũndũrũme akĩbatabatĩka. No rĩu atumia ona kũmwĩra touch nĩegũthiũrũka 90 degrees. Tondũ ena ngoma nyingĩ mũno enacio akuĩte. Nĩwanyita? So, niĩ ndingiuga andũ matigathiĩ deliverance. No nĩ wega mũndũ orie nga, no mbere ũthiĩte deliverance menya kwĩhoya. We nĩũrona kwĩna ta ndungata cia Ngai cira take advantage rĩrĩa atumia mathiĩ deliverance? Yes, aingĩ mũno. Ta rĩu githĩ rũciũ ndiakũra rũciũ ndĩna huduma. Nyambaga ngamũria kana ona ingĩ nĩ ikwaria hau ũkĩmũhoera. Nilienda kwake akanishika. Ũmwe akanjĩra amwe makanjĩra ĩ ndathire kwa mũhunjia mũna ĩ. Na rĩu ndamwĩra thĩna wakwa wa kĩhiko rĩ. Nĩ ciraikia nĩ iragũithia nginya thimũ kana nĩ atĩa. Reke ndĩmĩige haha tondũ nĩ wona ĩkĩrĩ ya mbeca nyingĩ na andũ matirahotha thikũ ici. Nĩwanyita? They take advantage tondũ mũndũ mwaganu Ngũgĩ rĩ, mũndũ na roho wa waganu rĩ, gũkuona ũguo roho nĩwambia kũruta wĩra igũrũ rĩake. Wanyita? Na nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ na kĩgũra kĩa waganu. Ũguo angĩkorwo mũhunjia nĩ mwamũre na etĩtwo nĩ Ngai kũna kũna kũna, mbeũ ya waganu ĩtarĩ thĩinĩ wake akũhera mũndũ ũcio na amuohore. Nĩwanyita? Na nĩkĩo ndaugaga atĩrĩ another clip. Ũgĩka deliverance ũcio ũreka to mũthenya wa deliverance, deliverance is very sensitive. Na tondũ ngoma ti thoguo kana nyũkwa kana cousin yaku rĩ, ndũkũmenya reaction ya ngoma icio ũrĩa igwĩka. Kũrĩ cingĩũka ciĩtembũrange. Wanyita kũrĩa ũngĩ ũka ũkĩmwĩka deliverance arute nguo ciothe na rĩu andũ arĩa megũcoka mone mone hatarĩ na mũndũ atĩ akora mũtumia hau ũtembũrangĩte nguo. Nĩ mũndũ anyitwo nĩ ũhoro ũcio wa ndaimono kana ena makoma macio ũkĩmũhoera rĩ, aingĩ nĩ merigagwo. Ta rĩu we ũngĩtonya ũkore Prophet Peter akĩhoera andũ gũkũ rĩ, ũkore mũtumia atarĩ nguo ciothe rĩ, ũkwamba gwĩciria atĩa? Ah, ningĩ kwamba kuoya video. Aiguĩte wega ndungata ya Ngai nĩ anyotokire. Nĩwanyita? Nĩ hagĩrĩire gũkorwo na aira. Witnesses. Ndũgeke atumia deliverance hatarĩ na andũ hau makorwo aira atĩ we ndũneka gĩko kĩu, tondũ kũu nĩkuo andũ maranyitĩrwo. Again, tiga gwĩtĩkĩra gwĩkwo deliverance on a private room handũ wehithĩte. Tiga ũmenye ũcio ũragĩka deliverance e mũndũrũme aingĩra na hau nduma-inĩ ndakoragwo e pastor, nĩ is a man na ena feelings na nĩ mũndũ tawe, na ithuĩ tuona Njũgũna anasimamika anasimama. Andũ memenyerere. Wĩmenyerere. Deliverance okorwo nĩrekwo deliverance rĩ, mũhunjia ĩkĩra deliverance on an open place handũ haronekana. Na to maũndũ mothe ũrekaga kamera-inĩ. Kamera nĩ ya gwĩka atĩa? Hinya wa Ngai rĩ, mũtumia ũrĩa wahunjirie Jesu erirwo atĩrĩ, akĩrwo thiĩ na ũtangathe ũhoro. Nĩwe wa, you don't need camera. Mũtumia ũmwe wahoera mũndũ ũmwe kana wahoera mũndũrũme ũmwe nĩ egũthiĩ gwitũ nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai. Ũranyita? Ndũrabatara kamera. Aca. Ũrabatara mũndũ ũmwe athiĩ auge. Hĩndĩ ĩrĩa bunda cia Saũlũ ciorire rĩ, kairĩtu aya magĩthiĩ gwetha bunda cia Saũlũ rĩ, kairĩtu gagĩcama gakĩ she overheard makĩigua gakĩigua conversation gakĩmera nĩ bunda tũ nĩkĩ mwathiĩ kwĩ nĩ bunda tũretha. Akiuga gwitũ nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai, nĩ kamera yonanĩtie. Aca. Gwitũ nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai. Na aya makĩrana atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ atĩa kwĩ mũndũ ũcio wa Ngai, tũgũkua cekeri igĩrĩ. Na rĩrĩa mathire kwĩ mũndũ ũcio wa Ngai, makinya lighter kill, Jehova raika, nĩkĩ? Nĩ tũkũrathimirwo itũra rĩrĩ. Hey, ndwathi. Nĩguo, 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 nĩguo. Ndaigua Ngai ndĩaria. Ĩĩ. Ndĩraigua. Oiga atĩa? Nĩ kwaria nĩ ũndũ wa kuona na gwĩtĩkia atĩ andũ ake nĩ marĩkĩtie gwĩtĩkia atĩ kĩrĩa kĩũrĩte gĩtingĩhithanio nĩ ciũmbe iria ingĩ. No igua ndĩrathikĩrĩria. Yakora raini ĩkuo. Ehe. Maitũ nĩ ũroneka he meciria areciria maingĩ mũno no Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Maitũ nĩ ũrĩte kanyamũ ũmũthĩ? Nĩ ekũrĩa tũkũmũthondeka. Okay. Rĩu rĩ, ti kũu nja ndĩrahunjia. Rĩrĩa makinyire kũu rĩ, tondũ roho ũrĩa nĩ wonete rĩ, makinya kũu makĩrwo, o rĩrĩa mumire kwanyu nĩrĩo bunda icoki, nĩrĩo ibunda icokire. Ũguo tũtirabatara drama nyingĩ atĩ nĩgetha wĩ advertise kanitha waku. Ũrabatara mũndũ ũmwe ũkuona Ngai athiĩ aheane ũhoro. Sarakasi icio ingĩ tũtige. Ĩni. Nĩguo na andũ nĩ mekwenda memenyerere na merute kwĩ, o ũrĩa ũtindaga ũkĩmera mũndũ nĩerute kwĩhoera. Ngũgĩ. Kũmenya tu kuga Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ona waga kũmenya maũndũ maingĩ, ndugaga Ithe witũ ũrĩ igũrũ na Ngai nĩegũgũcera na gĩtama nĩgĩatũkire. To nginya ũnikwo kana mũkĩgaragaragio, niĩ ndĩmeraga atĩrĩ, ta rĩu niĩ nĩngaragaranagia. Na mbere ũkĩte kũgaragario na tondũ nĩngĩgaragaranagia ĩ, sijue kujiombea. No nĩ marenda mũnyonyo. Namba nene marenda ũguo. Rĩu na ithuĩ tũboraga ũguo marenda. No no wega gũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, gũkĩra andũ arĩa maratwĩrorera atĩrĩrĩ, ona kũrĩ ona andũ mathiaga mena intention ya gũkĩthũkia mũhunjia. Rĩu rĩ, ndamba kũheana side ya ahunjia. Na rĩu rĩ, atumia, niĩ ndikoragwo nao, niĩ nyendaga, niĩ ngoragwo ndĩ free mũno na nĩ nyendaga nginya ahunjia acirika akwa ngakorwo free nao nĩgetha makanjĩra maũndũ. Ona Jesu nĩ eraga arutwo, tũtarĩ na inyuĩ mũrĩ kũrĩa andũ maugaga atĩa? Amwe makauga we wĩ Johana, angĩ magagwĩta Betũrũ. Ĩ inyuĩ mũmeraga ndĩ ũ? Petero akĩmwĩra, we nĩwe Kristo ũrĩa warathĩtwo nĩ agoka. Akĩmwĩra, thĩinĩ waku nĩ gwakwo kanitha. Ũguo nĩ nyendaga kũigua maũndũ ma andũ kũu. Atumia 90% moĩ mũndũ ũtaragũithia mũndũ ndarĩ na Ngai. Nĩguo moĩ. Ũtekũgũa we ndũrĩ ũndũ. Mendaga kuma maragũa. Na rĩu ahunjia nao maka exercise nyo tondũ angĩkorwo ngũkorwo ndirĩ na hinya rĩ, nĩ ngũmahuha na gwakwa nĩ ndĩmahuhaga. Nĩ ũgũtega? Angĩaga kũgwa ngũaga kũmũtega nĩkĩ? Angĩkorwo gĩtĩkia nĩ egũkĩamũkĩra no ndĩmũtege rĩ, ndũgũgĩkinya haha mbere ũguo ũnyite ũguo. But I don't do that. Ahunjia nĩ mekũmatega? Aingĩ rĩu ona ũkĩonaga nĩ amũtega. To ta rĩu mũndũ arũgamĩte ũguo ũngĩmũkinya haha twara-inĩ, tũ, ĩtagwo tũ. Ndũĩ nĩ aga balance. Aca mũkĩrie. Rĩu icio sarakasi icio andũ marenda. Andũ marenda o maũndũ ta mau. Johana nĩ arĩte ibuku rĩa Revelation. Matukũ macio ma kũrigĩrĩria nĩ gũgoka andũ endi. Andũ acio endi nĩ andũ acio marenda maũndũ na gũgoka andũ endi, andũ endi mbeca na andũ makĩendaga kũrathĩrwo maũndũ marĩa mendete. Ũngĩmũrathĩra nĩ ekũikio nĩ mũthũngũ kanitha waku nĩ waihũra. No ũngĩmera atĩ kwao nĩ gũgũkua kwĩna gĩthitũ anga kwĩna kĩ. Ũcio ti mũndũ mwega nĩ mũndũ mũru mũno. Ndarĩ na hinya wa Ngai. Marenda kũrathĩrwo. Ngai anyonia rũri. Nĩ ũgwaka nyũmba ya ngoroba na Mwana mũirĩtu waku ũyũ mũkũrũ ũyũ ũrarĩkirie nursing ekũhika Amerika. Kanitha egũgwĩtanĩra kanitha ũkũiyũra ũũ. Tondũ nĩmo maũndũ marĩa andũ marenda kũrathĩrwo. No ngĩkanania mehia. Nona kanitha karĩa nĩ karĩa nĩ kanitha ka ngoma karĩa. Mũhunjia ũcio wa kũu. Andũ matiendaga kwĩrwo ũhoro wa Matirenda andũ ũngĩmahe kiugo kĩa Ngai monie atĩrĩ tũthome kiugo kĩa Ngai tũmenye kwĩhoera nakĩo ndwendagwo. Marenda magician. Magician. Si tuko na, na wahubiri hapa mpaka kwa mitandao. Ona ũrakiuga nĩ marahũra thimũ marenda marenda mũndũ mũna. Ũrĩa marakundio tũguta. Ũkũharwo. Andũ megũkundia gũkundia maguta nginya mamake. Ũgũkundio marĩa mangĩ ũkĩhaka ũkũhakwo everywhere. Eh? Na imagine ũcemanĩtie na mũtumia waku anikĩtwo maguta no kwendia araendia. Anyũrũrũkage maguta nĩ ũrĩa ahakĩtwo. He atumia nĩ mageragia ona athuri nĩ mageragia. He no Ngai akĩrĩ okuo prophet. Ahoro twĩraga andũ atĩrĩrĩ, andũ nĩ mamenye kwĩhoera. Ta rĩu rĩ, ke ngwĩre kaũndũ nĩgetha Simon arie nĩ akirire mũno. Na ũyũ mũthuri nĩ egũtonga mũno. Tondũ ndarĩ ũkora. This man, we niĩ ndĩrakwĩithanĩra, we nĩ wĩ sarakasi. Nĩ ndĩmũthimĩte na Ngai na ngamũtuĩria. Ũyũ nĩ ũndũ nĩ mũndũ ũmwe wa andũ arĩa megũthiĩ haraihu mũno na nĩ ekũgĩa indo. Ngai athũrĩte Ngai nĩ athũrĩte mũndũ mũndũ Ngai athũrĩte nĩ athũrĩte mũndũ mungumania. Mũndũ mungumania. Ngai nĩ athũrĩte corruption. Ta rĩu nyũmba ĩno githĩ ndũrakire ona ndinamenya ũgĩaka ona kũrĩa kũngĩ nĩ ũnjĩra ndiĩ. By the way gũkũ ndũnamenya tũgĩaka i. Ndũngagĩre mbeca ndũtige kũreka ndĩ thĩ na Ngai nĩ agakũria kĩũria. Anyway, rĩu ĩ tuma kũ? Tuma Ngai nĩ athũire mũndũ mungumania. Ngai, Ngai, God love transparency. Na nĩkĩonaga endete Daudi. Tondũ Daudi eragwo atĩrĩ, he mũndũ wanyitwo na mũtumia wena makomete, nĩ niĩ, nĩ nĩ niĩ, nĩ niĩ, nĩ niĩ, tiga gwetha mũndũ ũngĩ, nĩ niĩ. Nĩ niĩ Ngai, na ũndekere. Akaruta nguo cia ũthamaki, agekĩra nguo ya ikũnia na mũhu akeitĩrĩria. Akera Ngai, ndekera ndũkanine. Nĩ niĩ ndĩrehire, ndĩraganire. Nĩ ndĩrakomire na mũtumia ũcio ndũkanjũrage. Akamwĩra he. Nĩguo kũrĩ wa Kamau. Auga nĩwe. Atĩ nĩ niĩ? Ndiĩ njugĩte. Transparency. Ĩĩ nĩ na Ngai nĩendete mũndũ mumĩranu ngoro. Ĩĩ ta rĩu we no ũrendia mĩgũnda. Ĩtiganĩire kũndũ tũtarĩrie. Nĩ kwega. Nĩ kwega. Ndaigua deliverance ona nĩ nĩ ngoka rũciũ. No ndaigua nĩ atumia mokaga mũno. Ĩyo na athuri nĩ maroka kĩrĩa mekĩte rĩ. Ti atumia rĩu atumia ndio makĩrĩ aingĩ no rĩu arũme rĩ maro magĩũkaga. Ĩĩ no rĩu no rĩu ta agĩũka no gũkĩmũhoera. Ngũgĩkwaga gũgũmba moko nĩkĩ? Na wakora ngĩakana maguta nawe ngwake. Ĩĩ. No nĩ haha. Kana ahoere moko. Amen. Ehe. Vanua. Ĩĩ. Mwĩroreri ũmũthĩ nĩ ndĩramatwara commercial break na nĩkĩo nderwo ndĩmũririkanie kũrĩa twĩna mĩgũnda twĩna project njerũ kũrĩa mwena wa Joska kũrĩa Kangundo Road ĩretwo Bahati City Gardens. Bahati City. Nĩ ũramĩririkana. Na plot cia kũu tũtinĩtie mũigana wa 40 by 80 nĩ residential nĩcio ngũĩ ndĩramũthomithagia ũhoro wĩgiĩ single dweller. Single Kũu nĩ kũngĩaka mũciĩ waku ũikare kũu na famĩlĩ yaku kũu nĩ approvals ciothe nĩ ciumĩte na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke kau na no tũrathiĩ na mbere kwenderia andũ nĩ maũiyũkĩtie na njĩra nene mũno. Tũtinĩtie mũigana wa 40 by 80 tũramenderia 650 na 650 cia Terrain Africa nĩ kuga immediately waruta deposit ya 100,000 tũgakũhe mĩeri 3 nĩyo installment ya mũgũnda ũcio. Mĩgũnda ĩyo ndĩikaraga mũno ngũgĩ tondũ andũ marenda kũgũra na make. Nona rĩu ndũngĩkĩhe mũndũ period ya mĩaka ya mĩeri 6 ya mwaka mũgima andũ ona nĩ ũkũmohera na title ciao na nĩkĩo ũrakora kinya mĩgũnda ĩyo Prophet tũkĩendia rĩ already title ciao cio ciĩho tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩenda oke kĩwanja kĩu oe noe karũni naguo. You know ũguo nĩguo tũreka na tũrera andũ atĩrĩrĩ wenda kũndũ kwega ũngĩikara kwega kwega na inyuĩ mũrĩ ira nĩtwathire na inyuĩ nĩ kũu. Ngacoka ngamaririkania ngamera atĩrĩrĩ atĩ obici citũ tũtirĩ tũrathamia cirĩ o kũrĩa Ruiru harĩa Star House third floor room 304 kũu nĩkuo tũkoragwo every day kuma Monday to Saturday tũkoragwo kũu. Ngacoka ngamaririkania project ya Bustani kũrĩa Matu ĩrĩ o kuo no tũramĩrani tũtigĩtie hanini kũmĩnina nayo twatinĩtie mũigana wa 50 by 100 tũgĩtinĩtie 50 by 100 rĩ tũramĩendia kashi 300,000 warĩha na installment ya mĩeri 6 tũgakwenderia 350,000 kũrĩa guothe ithuĩ tũtwaraga investors aitũ arĩa me gũkũ Kenya na arĩa me nja Nĩ kũndũ atĩ onao mangĩaga gũtũgũrĩra, ithuĩ na family citũ no tũikare kũndũ kũrĩkũ. Kerĩ, nĩ tugaga atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩno twendagia rĩ, kũrĩ andũ maiyũkagia ũndũ ũcio wĩ biacara, koguo no twende handũ ha kũ appreciate na ihenya. Na nĩkĩo ũkoraga maita maingĩ Ngũgĩ anjũragia, gũtirĩ handũ hatarĩ rami, gũtirĩ handũ hatarĩ thitima, tũroraga kũndũ mĩgũnda ĩkũ appreciate na ihenya mũno mũno mũno. Koguo nĩguo ndĩramera mahiũhe na ihenya mũno, tũmeke atĩa, tũmenderie mĩgũnda. Nĩ ngũmaririkania njoke ndĩmere atĩ Terrain Complex, Terrain Annex 1, Terrain Annex 2, title ciao ciĩ metha igũrũ, andũ mathiĩ na mbere makĩgĩraga, tondũ nacio tũtiendaga mũno ituĩke nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa security. So na tũramera any day, any time, title nĩ tũraneana. We ũkoretwo ũkiuga nĩ wenda handũ ũngĩenda gwaka mũciĩ. Rĩu Prophet tũrarĩ nake na tũra launch program ĩyo. Na nĩ njũĩ nĩ tũkuonire tũkĩrĩkĩria tũkĩ launch program ĩyo, nĩ tũrathire kũrĩa tũramĩ launch. We wethaga plot twĩ nayo na icio cia kũrĩa Kivandini cirĩ o kuo cia 50 by 100. Tũkwĩraga waranĩrie na Simon. Simon tũkũheana namba yake direct, 0713 64 22 21. Ũkwaria na Simon we mwenyewe nigetha mũhote gũkorwo mũkĩanĩria nake, nigetha at least ũkorwo ũkĩgĩa na kabroti. Na tũkwĩraga nĩ tũkenaga mũno tondũ na Prophet tũthiĩte nake na makona na tũkona taito icio. Yeah, ma witness. Rĩu rĩ, tũkire gũkũ mwena wa Kandara nĩ tondũ nĩ tũkwenda kũrehe gĩkeno kũrĩ family ĩno. O tũrĩa ndĩmwĩrire nĩ atĩ rĩu family ĩno tũmarĩkĩtie kũmakĩra mũciĩ wao. Na mũciĩ wao nĩ ũkĩrĩ nĩ mũciĩ nĩ mwakĩona mũciĩ ũkĩrĩ mũthaka. Tweka ũrĩa twĩka maita maingĩ, tũkoya nyũmba na ihiga, tuoya nyũmba na ihiga, tũgekĩra mabati na tũkahota gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Rĩu Prophet, rĩu gũkũ tũkĩte kwa Mr and Mrs Duarte, reke twambĩrĩrie na Mr Duarte. Kuma hĩndĩ ĩrĩa tuonekire gũkũ, nĩ ona hena ũgarũrũku wonete? Gũkũ ũgarũrũku ũrĩa nyonete rĩ, nĩ wa mũciĩ, kuona atĩ ona ndĩ nja nĩ ndĩrona kwĩna mũciĩ wĩna kĩanda, kwĩna mũndũ ũraikũrũkaga ona ndangĩtinia haha kana akambata, na rĩu arakinya harĩa ona akorwo nĩ ngari ta ĩrĩa ũkona nĩ yahũrwo mburĩki. Tondũ matirerĩgagĩrĩra no gwakwo. Akoima akerorera, agacoka agacoka ngari. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mwega, tondũ tene rĩ, ndũngĩrarũgamire hau wĩrorere kĩ, wĩrorere mĩ bariki ĩrĩ gũkũ kana wĩrorere kamũgũnda gaka ke haha. No rĩu ũrerorera kĩrĩa Ngai we mwene aheanĩte na kwenda gwake na ũtugi wake, atĩ gũtirĩ ũngĩ ũngĩheana ũguo aheanĩte. Ũcio ũtaheanire rĩ, nĩ ũrĩkũ ũngĩkĩheana? Nĩ Ngai we mwene wĩkĩte ũũ. Nĩ Ngai we mwene wĩkĩte gĩko kĩrĩkũ? Tondũ ngĩndirĩ nao, ariũ a maitũ, ariũ a baba, andũ a mũhĩrĩga, andũ a gĩthaku, nĩ ũndũ wa weka ũũ. Koguo nĩ wonete Ngai na maitho. Rĩu niĩ ũthiũ wakwa nguga nĩ nyonete Ngai na maitho, na rĩu ndĩ moko-inĩ ma Kristo, atĩ nĩ ndige kuga atĩ Ngai nĩ ndĩmuonete na maitho itarĩ na ũrĩa niĩ mwene ndĩreciria. Na ndĩreciria atĩ nĩkĩ gĩkĩ nĩ gĩkĩ rĩu niĩ njikarĩire, nĩ haha ndĩ, nĩ handũ hangĩ itaraikaraga ona he hakwa. Nĩ hakwa mũgũnda, no ndirĩ kĩ kana kĩ ndĩraikaraga. Ndarutaga wĩra ngacoka ngathiĩ oro kũu mũciĩ, kana akorwo ndigũthiĩ kũu mũciĩ, ngaikũrũka ngathiĩ na kũu ngurumo. No rĩu rĩ, Ngai we mwene rĩ, nĩ anguũrĩirie ithagu akanjĩra, mwana wakwa, njĩra njegete na ndũgaikie hati, tondũ wona waikia hati nĩ ũkuna mũgũkui mbaru, na wamuna mbaru rĩ, egũkũiga thĩ. Niĩ ngakiuga, we Ngai nyita na ũndũgamie, ũnyite guoko na gũkũ kũngĩ ũnyonie njĩra, tondũ niĩ ndirĩ na ũhoti. Thank you. Ũcio nĩ Mr. Duarte, no igua gĩkeno gĩake. Wakamau, nyũmba ĩno nĩ ĩgũkenetie? Ĩĩ, nĩ ngenetie. Ũcio ndakorwo na ciugo ithano. Ngũrani ya nyũmba ĩno na ĩrĩa ũrarĩ nayo nĩ kĩ? Ti thaka. Ĩĩ, nĩ tondũ ĩrĩa yakĩrĩ ya tĩri, ĩno yakĩtwo. Ĩni, nĩ ngenetie. We we mũthee, ngũrani ya nyũmba ĩrĩa ndĩrona nĩkĩ hena ngũrani ĩnayo? Ngũrani rĩ, nĩ mwakĩre na mwakĩre rĩ, tiguo ũrĩa ĩno ndĩkinyagĩirwo ndoro, ĩno ndĩigĩrĩirwo itugĩ cia thĩ, ĩno ndĩthiĩtwo gĩthaka gũtuo njoho, ĩno kĩrĩa kĩrũgamĩtwo nĩ nduka-inĩ yani macitoo-inĩ, nyenderio ibati, nyenderio mũcumarĩ, nyenderio thimiti, o indo icio tu. Thank you. Niĩ na nĩ tũkenagĩra Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai arutaga, nĩ tondũ prophet, you can imagine nyũmba ĩrĩa nĩ kũgwera gwera rĩna marima na nyũmba ĩroiraga. So Ngai atuĩkĩte wa gũkorwo akĩmaririkana, nĩ ũndũ mũnene tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho. Na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũgũkĩte kũmarehera itĩ ici. By the way, nĩ wega mwĩrori amenye atĩ itĩ ici tũikarĩire, gĩkĩ nĩ kĩa Mr and Mrs Duarte, nĩkuo gwake tũrĩ mũciĩ. Twĩ gwake. Gĩtĩ kĩu ũrakĩigua kĩhana atĩa we wa Kamau? Nĩ ũrakĩenda? Ndĩraigua nĩ gĩthaka. Njikarĩire ũguo. Ũrona ko relaxĩte wega ĩ? Nĩ gĩthaka. Ũrĩikaragĩra kũ hau ũrĩ? Ndĩikaragĩra harĩa gĩgũikara. Ĩĩ. Ehe. Wakamau, Wakamau nĩ arĩ nĩ tondũ wa kũrĩo nĩ ndutu rĩ, mũtungati Kĩmani egũka haha nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, rĩmwe ndutu nĩ ithiĩ itete gĩtaranio. So is a condition, rĩu na rĩu ndarĩ na ciugo nyingĩ, ndarĩ na ũhoro. So no nĩ mũkenu mũno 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 mũno. Rĩu gĩtĩ tũtiagĩ kũrĩa, gĩtĩ gĩkĩ nĩ wagũke nĩ twakũrĩa, gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩega. Gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩega tondũ rĩu gĩkĩ rĩ, ona kũngĩũka mũndũ ona katarĩ we ũke kana o mũndũ njiga atĩ nĩ aheo gĩtĩ hau, ndangĩgĩrĩrwo kĩrĩa kĩa rũbaũ kana kĩragwo atĩ gĩgũthiĩ kũhũywo na kũu, gũikarĩrwo gĩtĩ kĩu. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũrathiĩ na ihenya rĩ, aiga atĩ "Ah, ona ndikwenda gĩtĩ kĩ na ihenya ĩ, kĩnjikarĩraga kũgũrũ-inĩ, tũhote gwĩka atĩa, tũhote gũthiĩ na ihenya, egũikarwo o haha, tondũ nĩ haha rĩ, ona angĩkorwo nyuma na ihenya, ngũhurũka o kahora, njoke thiĩ marĩa mangĩ. Good, thank you. Rĩu nĩ tũkĩmenya gĩkĩ nĩkĩo gĩtũ tũkũmahe mũthenya, gĩkĩ nĩ seti, nĩ 5 seater. Nĩkĩo tũkũmanengera na tũmahe kametha gaka. Kametha gaka tiko mũrĩkigagĩrĩra indo. Nĩgetha nyũmba ĩno ĩtuĩke complete, prophet, ĩno nyũmba twakĩte, considering their age, tondũ nĩ atumia, nĩ mũthuri na mũtumia mũkũrũ, nĩ tũmathondekeire ceiling na tũkamekĩra cardboards nĩgetha atĩ rĩu heho gũkũ matingĩigua heho hĩndĩ ĩrĩa makomete nyũmba ĩno. Nĩ njũĩ kana nĩ ũramonia gũkũ nĩ twĩkĩrĩte cardboard na nĩ nyũmba njega mũno na nĩ kũndũ gũthaka mũno na nĩ kũndũ kwega mũno. Nake Mr and Mrs Duarte aya, nĩ tũkũmahe gĩtanda kĩa double gĩa 4 by 6, 4 by 6. Steve, gucia gĩtanda kĩu ũguo nĩgetha kĩoneke one ũguo Kamau, gĩa 4 by 6, na hena maĩ ma mũtungatĩri ma gũthambia ndutu hau, mũmenyerere hau rungu. 4 by 6, nĩgetha tũkorwo tũkĩmahe 4 by 6. Rĩu nĩ gĩtanda kĩnene mũno. Gĩtanda kĩnene. Na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mafans othe a Ngugo wa Karanja MCTV. Hena mũtumia mũrata witũ ũratũheire gĩtanda gĩkĩ, gĩtanda gĩkĩ we prophet, gĩkĩ nĩ gĩtanda kĩega. Gĩkĩ rĩ, gĩkĩ nĩ kĩega ni. Gĩkĩ nĩ kĩega makomete haha, ndiũĩ ona we wa Kamau nĩ ũrĩa ũkomera gĩtanda ta gĩkĩ. Ũka haha wa Kamau, ũka. Njũke ngome. Ũka wa Ndwati, ũka Mr. Ndwati haha. Ũka, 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 ũkai haha. Nĩgetha tũmahe gĩtanda gĩkĩ, nĩgetha gĩkorwo kĩo. Ta imagine ũhiki, ikarĩra hau wa Kamau. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩtanda gĩaku. Nĩ 4 by 6. Na rĩu rĩ, haha hena kamuto, ĩno nĩ pillow. Rĩu we ũrĩkomagĩra haha ũguo pillow, ĩyo nĩ pillow yaku, na ĩno nĩ pillow yaku. Haha ũguo nĩ twĩna mĩrĩngĩti ĩrĩ. Nĩ ũĩ andũ akũrũ nĩ andũ nĩ makĩendaga mĩrĩngĩti. Ũndũ wa heho. Twĩna mĩrĩngĩti ĩrĩ hau ũguo. Gĩtanda kĩu wa Kamau ũrakĩona atĩa ũkĩringithania kĩrĩa ũkomaga? Gĩkĩ ti kĩrĩ kĩega mũno? Babe yaku nona hau nĩ mwagĩa na gĩtanda kĩega? Ĩĩ. Gĩkĩ ona matangĩkĩhihinywo. Aca, gĩkĩ nĩ kĩega. Marĩkoma marĩũkĩra thaa 6. Twakoma tũga Ona kĩu kĩngĩ ciana tũkiũkagĩra narua. Ĩĩ. Atĩa atĩa? Twakoma rĩ, Eh. tũtigĩũkagĩra narua. Ĩĩ. Thank you. Gũkĩ nĩkĩo gĩtanda kĩao prophet. I think eh, gĩkĩ nĩ safe na nĩ kĩega ah, nĩgetha maikare nakĩo. Nakĩo gĩkĩ kĩ haha rĩ, gĩkĩ nĩ kĩa mwanake wanyu. Niĩ ndirĩ ndamuona kuma rĩrĩa ndokire gũkũ. No, Hwaĩ ararĩ kuo? Ona ngĩrire kumwĩra ndagathiĩ. Eh. Ekwĩrĩte ndagathiĩ athiĩ. Niĩ kuma rĩrĩa ndokire gũkũ ndirĩ ndamuona mũtungatĩri Kĩmani. Eh, ngwĩciria rĩu athiaga ũguo. Rĩu ndegũkena mũno akĩna mũciĩ mwerũ na akore gĩtĩ. Kaya kwĩ andũ a Ngai eririkanaga ĩ, ndarĩ ona aki. Thamaka. No egũka akore e, Nĩguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, Eh. ũka tũkore gũkũ kĩanda ngĩmenya kũndũ. Ekũmenya ĩgwĩka ũguo ĩ, nyũmba ĩrĩa ngũrũ tũgwatie maguta tũcine. Eh, tigai gũcina. Ĩrĩa rĩ, Eh. harĩ na anake, githĩ ndiakwĩra harĩ na anake me gĩthumo, magoka kũnyitwo no wendi wa gũka, magũgĩũka tũrare gũkũ. Kaĩ tene marakomaga kũ? Ndiũĩ mathire Mangĩgĩũka hwaĩ-inĩ rĩ, Magĩthiire mũndũ na mũka wake rĩ. mangĩũka O hwaĩ-inĩ rĩ, mũndũ na mũka wake na matiũkaga. Matiũkaga. Wakamau we wĩna ũhoro we ũtaratũhe we wega we. Aca ndĩrakĩmwĩra mũndũ na mũka. Mũndũ ena mũka. Eh, Eh. eh, na matikoragwo gũkũ. Eh. Thank you. I think prophet ũyũ nĩ ũndũ ũyũ nĩguo ũngenagia mũno prophet. Nĩguo. Atĩ rĩu mĩtũrĩre ya mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ nĩ wacenjia completely. Matikarĩa thĩna. Rĩu nyũmba rĩu menayo njega. Na matikaurĩrwo. Na matikaurĩrwo hĩndĩ ĩngĩ. Eh, mũkuga atĩa ũkuga atĩa wa Kamau? Twamĩri nĩ tũkũmwakĩra rĩu mũciĩ nĩguo ũyũ. Nĩndona nĩ mwatwakĩra. Ĩĩ, Ngai ndagĩtũre agocetwo mũno. Thank you so much, asante sana. Reverend Silas ũke haha ndagĩka ĩmwe eh, nĩgetha ũgĩtũgeithie. Prophet mũthuri ũrĩa ũyũ nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Independent. Okay. Aya nĩo matakagwo macũrũ. Eh, aya nĩ makuaga rĩrĩ. Aya nĩ makuaga makuaga Mũkwanjũ ũgatiranio. Nĩ ndonaga kwa Idi. Eh. Tondũ ndereirwo Idi. Eh. Ndekĩraga rĩrĩ metagwo Ecolite. Eh. Karĩa gekĩragwo ka white. Eh. Yarĩ ya red na ka white. Eh. Wa gwakia kandũ. Eh. Rĩu mũkwanjũ makuaga mũkwanjũ. Eh. Rĩu watiranagio harĩa thutha na ngũbia. Nĩgetha kwarehe warĩ mwarĩ. Ũkoywo. Mĩkwanjũ ĩkahĩtũkanĩra rĩera-inĩ. Rĩu ũmenye arabu ũmenye kanitha-inĩ wa independent atiguo tũra discuss ũmenye acirika nĩ makoragwo na hinya mũno ta kwĩ mũtungatĩri. Rĩu ĩkorwo atĩ gũtuĩkaga atĩ angĩkorwo matirakwenda ũkĩũmere mwathani agocwo ũkaigua mũcirika harĩa thutha iga ndangĩgocwo wĩ hau. Ĩ nĩguo. Ndangĩgocwo wĩ hau no ũkorirwo ũtarĩ ho. No ũkorirwo ũthiĩte. Matirĩ ũhinga. Matirĩ ũhinga. Manogio nĩwe. Eh. Makwĩraga life life. Ĩ, ũraiga atĩ- Ũkamenya rĩu nĩgatemanwo. Ĩ, rĩu imagine ũkĩmwĩra atĩ mwathani agocwo ndangĩgocwo wĩ hau. Rĩu mũndũ angĩka atĩa? No inũke wĩbange. Eh? Ĩ, wĩbange tondũ rĩu rĩ, Eh. makwenda kũgocwo wĩ hau rĩ. Nĩwehere agocwo. Nĩwehere rĩa kĩgocwo. Nĩwehere hau agocwo. Agocwo. Ĩ. So thank you Reverend Silas ngwĩciria twarĩ na tũkoretwo twĩ nake thabarĩ ĩno na nĩwe ũkoretwo akĩrũgamĩra project ĩno maita maingĩ. You know, nĩwona rĩu ũrĩa wĩra ũrĩa tũrutĩte. Biũ, nĩ mwega. Do you see the difference now? Yeah, yeah. Hena tofauti nene mũno mũno mũno. Tondũ rĩu ngwĩciria ona tiga rĩu mwako ona kũrora health ya andũ aya rĩ nĩ macenjetie for those 2 weeks. Mũtumia ũyũ ndarahotaga gũthiĩ nĩ aninaga ndagĩka nyingĩ mũno agĩthiĩ nginya nduka-inĩ. Na rĩu arũgamĩte bara ũguo nĩ harĩa mbere ndũngĩmũmenya tondũ nĩ ahandĩte wega tondũ magũrũ nĩ macenjetie. Rĩu na tũkagĩa na mwĩhoko mũnene tondũ rĩu nyũmba ĩno nayo nĩ gũtũma nginya mũtũrĩre wao bado ũgĩcenjie. Tondũ kũrĩa maraikaraga prophet, Yes. nyũmba ĩyo ĩrarĩ na mahoro maingĩ mũno. Koguo heho yothe ya ũtukũ na nĩwona nĩ karĩma-inĩ. I know. Ĩrokaga ĩkaingĩra rũhuho rũu ruothe rũkaingĩra. Koguo andũ aya no marahũragwo nĩ heho ĩyo. Nĩguo. Na heho rĩu ũngĩrora age yao rĩ, makĩhũrwo nĩ heho no handũ horu. Rĩu tondũ nyũmba nĩ thondeke na nĩ ĩrarĩkire, nĩ tũkũgĩa na mwĩhoko atĩ andũ aya nĩ makũhota gũkorwo magĩikara ona maica manene. Matukũ mao nĩ makuongerereka kũrĩ ũrĩa mangĩraikarire harĩa heho-inĩ. Koguo tũcokerie ngatho MC na fans yaku othe na andũ arĩa othe masupportĩte project ĩno. Tuge Ngai wa marathime tondũ gĩkĩ nĩ gĩkeno kĩnene mũno. O toguo mũthuri ũyũ auga, harĩa rũgongo ũngĩrora no uge nĩ crusade ĩkoragwo ho. Andũ magĩũka kuona. Matingĩreciria no Matiretĩkagia. gwakwo gũkũ. Yeah. Ona angĩ maroria nĩ yaũ. Karendirie mũgũnda. Endirie mũgũnda. Ya, koguo nĩ ũndũ ũtararĩ thĩinĩ wa meciria ma andũ, no tuge ũndũ ũyũ wĩkĩkĩte kwa hinya wa Ngai na twagĩcokeria Ngai ngatho. Yes. Reverend Silas nĩwe ũkoretwo akĩrora andũ aya na nĩ amarehagĩra gĩa kũrĩa. Ithuĩ atũ request ũndũ ũmwe tu, tũmakĩre mũciĩ, no arĩgeragia ũrĩa ageragia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ aya nĩ mathiĩ na mbere. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho in a very special, ũũ no watũmire tũkorwo tũgĩũka kũndũ gũkũ, tondũ nĩ onaga andũ marabatara thĩna, no nake tondũ rĩngĩ hinya, mahinya makoragwo makĩrĩ ngũrani rĩ, tũgĩũka gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩruta mũciĩ ũyũ. Mũciĩ ũyũ nĩ tũkĩũrĩkĩtie mũno na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Mũthuri ũyũ nĩ egũcoka atwarwo thibitarĩ nĩgetha atuĩke wa gũthondekwo na athondekwo wega. Gĩthũri gĩake nĩ kĩrauga kĩna thĩna, nĩ tũmũtwarĩte thibitarĩ nĩgetha acoke acokio nĩgetha ngoro yake ĩkorwo ĩ njega. Mũtumia nake tũgĩũka gũkũ ndahotaga gũthiĩ nĩ tondũ arĩ na ndutu ciamũgiĩte, na nĩ twĩrĩga gũka haha na mũtungatĩri Kĩmani na akĩmũthambia, na ũmũthĩ na mũtungatĩri nĩ oka nĩ njũĩ nĩ ekũmũbanga oro harĩa. Kĩmani ambagia gũbanga harĩa ũkũrutĩra wĩra waku, the Dutuman, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na tũgacokia ngatho. Niĩ nĩ tũkenaga mũno. Rĩu nyũmba ĩno tũkamĩ hand over officially mũthenya wa Wednesday, koguo ũmũthĩ nĩ Monday no rũciũ tu, na nĩ mũkĩũĩ nĩ twendaga mafans aitũ matũnyitĩrĩre nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia family ĩno. Angĩkorwo wĩ hau ũguo no mũtumia ũyũ narĩ agĩe na ka dress kerũ, gakuo kerũ, na mũthuri ũrĩa agĩe na gakuo kerũ, ĩ na tũratũ ũguo. Angĩkorwo wĩ hau ũguo Ngai nĩ egũkũrathima uge andũ aya, ta rĩu mũndũ ta ũyũ angĩkĩra nguo cia mbeca cigana, nguo yake nĩ ya mbeca cigana? Gĩtuge kuma kũrĩ we. We ũngĩkĩra nguo ya mbeca cigana? Nĩ ndĩkĩmenya mwendia ũrĩa endagia. Mangĩtũhe ngiri 20 rĩ, no cigane cierĩ. Ngiri 20 na nĩ maikare maica mega ũguo. Wĩ hau ũgekwo nĩ kũrũgama hamwe na ithuĩ, mwĩtĩkĩre gũtũhe. Ningĩ nĩ mũĩ nĩ tũkoragwo tũkĩheana mĩtu hĩndĩ ĩrĩa tũrahingũra. Angĩkorwo wĩ hau Ngai no akũhe bando ĩmwe ya mũtu, wĩtĩkĩre gũtũhe mũtu nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Hena kĩndũ kĩndũ ndĩrahoete na tũtirĩ tũrarĩha, kĩndũ gĩtagwo sora. Sora thikũ ici yumaga 5,000. Sora nĩgetha andũ aya monage na gathitima nĩ tũgekĩte no kũrĩha tũkũrĩha ciringi 5,000 sora ĩno nĩgetha makorwo magĩikara wega. Na nĩ wega ngũmenyithia atĩ prophet haha nĩ tũmahete itangi rĩa 2300, na mũndũ ũraheire, mũndũ ũraheire gĩtanda gĩkĩ nowe ũraheire itangi rĩrĩ, na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho maybe kahari nĩ tondũ wa for the sake ya yake, twĩna itangi rĩ haha ũũ, na Ngai nĩ mwega nĩ kwĩrĩga kura, you know, kwĩna maĩ. Kwĩna maĩ already meho nĩ marambia gũitĩka, so twĩna itangi rĩrĩ rĩa 2300. Inyuĩ mũtũmaga twĩke maũndũ maya mothe, tũkwenda kũmũcokeria ngatho. Twĩna itangi rĩrĩ na twĩkĩrĩte gutters. Rĩu mũtumia ũyũ maica make nĩ macenjetie. Rĩu prophet ningĩ rĩu nĩ wona gũkũ thĩ ũrĩa twĩkĩte nĩgetha tũhote kuona na ndutu rĩ, rĩu mũtumia ũyũ arĩonanaga na ndoro enda. Rĩu no tondũ nĩ twĩkĩte ta gwĩkĩra gaka getagwo kavumbi. In most cases kavumbi gaka ndũgĩkora kwĩna andũ mena thĩna mekĩte kavumbi. Gaka konekaga mĩciĩ ya itonga gũkũ ũguo. Rĩu aya marĩikaraga haha mationanaga na ndoro na mũciĩ wao nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra. So ũguo nĩ tũkwenda gũkũ request we korwo wĩ hau ũguo hena kĩndũ ũngĩtũhe ũtũ support nĩgetha tũrute wĩra ũyũ. Namba citũ cia thimũ cikoragwo ci hau 0794 308 645. Hei kĩndũ ta gacora kau ũguo, mũhe mbeca tũgũrĩre andũ aya. Nĩ tũrabatara tenti cia mũthenya ũcio, nĩ tũrabatara mĩtu ĩrĩa tũkoragwo tũkĩheana. Rũgamagai na ithuĩ no ũmũthĩ tu nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia project ĩyo, nĩgetha andũ aya maikare maica mega na ithuĩ gũkũ mũthenya wa Wednesday tũtigakorwo twĩ kuo, tũke tũheane nyũmba ĩno, na twamĩheana tũcoke tũtumagare nĩgetha tũhote gũthiĩ na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa hau atũtwarĩte. Reverend Silence, nĩ ngwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgama na family ĩno. Mũthenya wa Wednesday nĩ tũgoka nĩgetha koracũnga. Aha. Kana ũraririkana ũrĩa rĩrĩa mwendanaga na mwendwa waku? Nĩguo mũracoka rĩu. Kamau nĩ angeragia mũno, aigaga kiugo oro kĩmwe ngoro yaku ya mũndũ ĩgakena mũno. So mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩkĩte, nĩ complete na nĩ ũthakarĩte, na nĩngwenda gũcokia ngatho andũ arĩa mũtũheaga thimiti, arĩa mũtũheaga mabati, arĩa mũtũheaga indo ici ciothe. Nĩ tũmũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũyũ mũtũmaga tũrute. Ũũ noguo tũngĩhota gwĩka na twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa blessings cianyu iria mũkoragwo mũgĩtũhe. I think now we are good to go nĩgetha nake mũtungatĩri Kĩmani oke. Rĩu nĩ twamahe itanda, prophet nĩ twamahe itĩ, nĩ twamahe indo ciothe. Rĩu mũciĩ ũyũ rĩu ũtigarĩte oro kũhingũrwo. Nĩ ũgoka Wednesday? I'll be here. Ĩĩ, Wednesday nĩ tũgoka kũhingũrĩra andũ aya nyũmba ĩno nĩgetha maikare, tũnyitanĩre mũtungatĩri Kĩmani, mũtungatĩri Cyrus na prophet, tũke tũmahe mũciĩ ũyũ nĩgetha andũ aya rĩu moime mũkuru-inĩ wa thĩna mathiĩ mũciĩ. Nĩ mwathiĩ biũ. So they are so happy and they are so excited, na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Finally, prophet, mũtumia ũyũ nĩ arabatara gũthambio rita rĩa mũico ndutu. Na mũtungatĩri Kĩmani, nĩ tũkwenda kana tũkĩoro hau rĩ? Harĩa kĩruru-inĩ. Tũthiĩ harĩa ũkarĩa wa Kamau. Kamba. Ĩĩ, ka So bwana progress ihana atĩa, mũtungatĩri? Wa mbere nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho o ta ũrĩa ndakwĩrire, ndutuire gũthambio twa treat ũrĩa twa treat, acokia akorwo nĩ arathamba na hakwo maguta ma gũkama. Ũngĩrora ngũrani ya magũrũ maya na hĩndĩ ĩrĩa twarĩ gũkũ, maya nĩ mahonete. Maya nĩ mahonete. Na one, ona mũthiĩre wake akiuma harĩa Ona ndarathiaga, nĩ arathiĩ. Arathiaga. Na koguo nĩ kuga between ũmũthĩ na Wednesday nĩ gũgakorwo na ngũrani. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ gũkũ rĩ, nona ndwara ici ciarĩ njirũ, twathambia nona rĩu nĩ itherete, koguo ndutu itiraciarana. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, na tukiuga tondũ andũ a kũruta ndakaigue ruo, ndakagĩe ironda, ndutu icio ciumagĩra kũu igatuĩka nyama. Sawa sawa. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Monica, na ũndũ ũrĩa wangenia atĩrĩrĩ, Monica nĩ arĩtwo no mũthuri Nduati ndarĩ. Ndwati ndarĩagwo. Na Monica aroiga atĩ ũrĩa nĩwe ũmũrehagĩra rĩu, ũyũ nĩwe, ũyũ nĩwe rĩu ũrarehera. Koguo nona rĩu ndĩrarigwo Monica na mũthuri nĩ gũthiĩ gũtuĩka nĩo meyumagia matiĩthambaga rĩu haha no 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 ndũgatũgũithie kĩgeranio, no nĩ ndakena atĩ nĩ gũcenjetie. Ona yo kĩona nĩ ũrona kwĩna progress, ona gũkũ augaga tũtigathũe. Tũngĩmũgũrĩra karatũ karaba nĩ kega? Ĩĩ, kĩratũ kĩa raba nĩ kĩega, nĩgetha aikarĩte gũkũ rĩ, tondũ ona kwĩna ũrugarĩ. Ha ĩno ti ndutu, ĩno haha ritho rĩrĩ. Rĩrĩ ya ndutu, no rĩu ũmenye ndũ ndĩngiuma tondũ already nĩ nguo rĩu. Kĩrĩa eka rĩ, nĩ kũbutha kũbuthĩra kũu thĩinĩ. Ĩĩ, rĩu kĩrĩa tũgũcoka nĩ coke mũthenya ũcio ndecira nĩ ndikaga nĩ kĩmagathĩ kĩrĩa kĩrengaga mahuti, kĩrenge ndwara irĩkũ ici itingĩrengwo nĩ nĩrũkata, aca. Ici kwenda ikaigĩrĩrwo banga ikarengwo. Ũkarenga tarĩ nyama bucari ici rĩ, ici nĩ tũkũrenga nĩgetha ihote gũkũma atĩ ona kĩikare mũthenya. Namba tu na environment ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ no nĩ twamathondekera kababu atĩ magĩthamba rĩu matikoragwo na thĩna. Matikoragwo na thĩna. Namba tu nĩ tweherera tĩri, tuoka ihiga-inĩ, koguo ũhoro wa Monica na ndutu makorwo naguo already nĩ twambĩrĩirie kuona change. Koguo this is a good progress, na ndĩreciria nĩguo no tũthambie ndutu gũkũ angĩaga gũcoka tĩri-inĩ mwaka ũyũ mũgima, Monica ndakanarĩo nĩ ndutu na ndagĩrĩire gũkorwo akĩrĩo nĩ ndutu. So ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ ona later mũndũ ũngĩaga mũtungatĩri nĩagatũheaga riboti. Bata nĩ mathere na akĩhaka maguta ma gũkama, na twanjĩire nĩ egũcoka gwĩthamba tondũ twamũthondekera bafu egũkorwo mũhiki, tiga rĩu atĩ mũthũngũ akoragwo Amerika. No, Gũtuĩka kũhana mũthũngũ. Mũthũngũ. Koguo tũkũrinda magũrũ maya ma kĩrĩngĩ na ndamwĩire ĩĩ nĩ mahiũ. So moko kokie thutha nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha ndagastruggle. Arukia merĩ. Ngugi mũtungatĩri ũyũ nĩ wa mwanya ĩ. Mũtungatĩri ũrĩa athambia ndutu nĩ angenagia ĩ. Kanitha ndona. Na ena kanitha nene mũno ũyũ, ena acirika aingĩ mũno. Nĩ ndĩta prophet oke nake akĩrathe. Nĩ ndathaga. Kũrĩa taũni, na koguo tũgire treatment. Ũyũ wamũrugĩra ngũkũ first rĩrĩ. Nĩ ũkona ũrĩa mendaga tũindo tũhoro. Ekũratha nginya we mwene agwe. Onawe nĩ ũkona, nĩ ũkona no nĩ ngarehwo nĩ ngugi rĩ. Ndathe ona niĩ ona ndamunda thĩ. Arathe nginya guone arereka. Nĩ ũrĩ aca strong. Aya. Andũ marĩa Na nona nĩ akĩrehetwo hate, nĩ ahetwo hate. So you you know you know you know you know mũtungatĩri gũthambagia ndutu, ithĩ ti calling This is a nene ĩno? ministry, a different ministry. Prophet ibataraga ũkorwo wĩna ngoro nene. Ah, nĩ tondũ Nĩ Ngai wakwĩrire kana no nĩ calling kana nĩ It's just atĩa? a calling. Okay. Ah, nĩ gũthiaga ũgakora ũguo andũ marĩtwo nĩ ndutu. Ngai akũrathime mũno. Gũthomera athomeire. Ũyũ ti gũthomera. Ngai aromũrathima. Ĩĩ, rĩu koguo nĩ ũkoraga andũ mena tharabu nona toguo karanja. Arabu nona tene thaa ici tene nĩ aigua ruo, no rĩu ndaraigua ruo. Rĩu ona ingĩ mũthũ ona gũkũ nona ũrĩa ahorerete. Rĩu ruo ruo hĩndĩ ĩyo Aiguaga ruo. Hĩndĩ ĩyo prophet nĩ ruo aiguaga, akauga ndũkahutie rĩngĩ ti to mũthĩ. Koguo no wone ngũrani. There is a big change. Ĩĩ, a big change of which now nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩte na Nĩ ona change ĩrĩa ya mbere ndona rĩrĩ nĩwe kwĩruta na magũrũ harĩa. Maikare hau thĩinĩ. Ndarathiaga nĩ tondũ magũrũ nĩ maраrombokete. Marĩ Tinda tindĩka ũguo nĩgetha good. maikare ũguo. Good, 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 good. Ĩhana ndibei ĩrĩa heanaga kanitha-inĩ. Ĩno ĩno rĩu nĩ ĩtagwo potassium permanganate. Ĩĩ, ĩno ndĩrenda rĩrĩ gũthambia moko maya Monica. Moko tũratarire hena guoko kũmwe na ndutu thate. Ngai. Kũrĩa. Mwatarire. Ĩĩ, tũgũgĩkwaga gũgĩtara. Ndeherie gatambaya kau ngũrĩ. Nĩko kena kĩng'otore. Ngwendaga gũthiĩ nduka-inĩ ndamuona. Na tũkiuga nĩ ngwenda. Naigua nginya nĩ arathiĩ nduka-inĩ. Ũcio nĩ Ngai. Ũtarĩ ũrona prophet, nona ũũ ndwara ici cirĩ ndaihu, gathua kamwe kaingĩra haha, gaciaragĩra hau, gakonoraga nginya rwara. Gwakwa kũrĩ kĩndũ ũgwati ona ta rĩu tigane thikũ ici gũcenjetie andũ a tene arĩa matarĩ ndwara angĩkũhe rũgano rwa kwao nĩ kwarĩ ndutu. Onake atakĩrĩ na Nĩ gwitũ Nyandarua gũtirĩ ndutu. Rĩu gũkũ he gũkũ kũngĩ Monica. Kwanyu nĩ rũgũrũ. Gwitũ nĩ rũgũrũ gũtirĩ. Rĩu koguo Ndaigua akiuga prophet ngwĩrire ici nĩ ndutu. Kai. Ici nĩ ndutu irĩ ta haha. Area wa Njoro. Ĩno nĩ koguo Ĩĩ gwitũ nĩ mairũ inya. ĩno nĩ ĩngĩ ĩno nĩ ĩngĩ ĩno nĩ ĩngĩ. Aya rĩu Ngai. ũkĩroraga ĩno yarĩ ndutu ĩno yarĩ ndutu ĩno nĩ ndutu. Ĩ muoyo rĩu. Tuiriaga mũndũ arĩ toro kana Akĩrĩ kĩndũ kĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Akĩrĩ Atĩrĩrĩ mũtungatĩri ĩ muoyo ĩyo. Ĩni. Kai. Rĩu ici ici ciothe ona ruo ona iciagĩte hĩndĩ ĩrĩa tũgĩũka rĩ ihinda ũguo akaigua ruo. Tondũ ĩ muoyo. Ndona thaa ici ndaraigua ruo. Ĩ nĩ Already nguo. already nĩ nguo rĩu. Oh. Ndĩrĩ rĩu already ndĩra move na ndĩra survive. Tondũ rĩrĩa twarindire moko maya rĩ nĩ akoretwo akĩhaka maguta ma gũkama. Koguo treatment ĩno rĩ ndutu yahuhia nĩ gũkua ĩkuaga. Koguo the survivor yayo nĩ yagaga rĩu ũndũ ĩgũ survive. Arabu maguta ma gũkama rĩ nĩ magiragĩrĩria ndutu ĩhuhie. Oh. Ĩkaga rĩera. Ĩkaga rĩera. Koguo nĩ gũkua ĩkaga atĩa? Ĩkuaga. Rĩu koguo rĩ rĩu ũrona tũkĩmũthambia o tũgĩũka Wednesday ũgakora rĩu arĩ mũtheu. Kuona kĩrĩma gatĩ nĩ arekahutia. Mũtheu ũcio ona atangĩreka atũhutia. Rĩu koguo ndĩrenda wĩke mathabu prophet ũrũmĩtwo Can nĩ gathua imagine. no wena ndutu ta 500 mwĩrĩ ũmwe. Good. Nĩ Rĩu rĩ iniaga thakame. Tũ ikũ drain. Ĩĩ ũmenyenyi wa thakame na nĩ ũkoraga nginya mũndũ ũcio nginya nĩ ambagĩrĩria nginya kũhana ta lose weight. Ũkona mũndũ ũcio nĩ ate gĩtaranio. Ũkona mũndũ ũcio nĩ ate kagege. Yani nĩ affectaga nginya your brain. Oh. Ona function yaku ya normal rĩ ũkoraga mũndũ ũcio still maica make nĩ ta mũndũ wa agĩa na delay ya mũtũrĩre. Na wanjũ niĩ ndĩreciria na njugaga rĩmwe rĩ Ona gũtamũra ndũngĩhota gũtamũrana. tu nĩ ngo arahota kũ. Ona gũtamũra no ũkĩhota. But I think na njĩra ĩmwe mũndũ ũgwĩtwo prophet. Yes. Ndutu na thĩna nĩ iria nĩ ndũgũ. Ndutu na thĩna nĩ iria ũrata. Na koguo njĩra ĩrĩa tũgũtacenjia mũtũrĩre kuga atĩrĩ onakorwo nĩ maonekaga thaa ici nĩ ũkuona nginya mĩtũrĩre yao nĩ ĩgũcenjia. Gũcenjia. Okay, sawa. Nĩ koguo nĩ ũkuona nĩ kũrĩ na a lot of change. Nginya ũrĩa marabaction no nĩ ũkuona rĩu andũ ta maragĩa na ta kũrĩ na ũtheri goka matheũka. Na koguo nĩ kuga environment ĩrĩa marĩ kũrĩa na ĩno macenjia nĩ gũkorwo na big change. Tũgũthiĩ bũrũri ũyũ wothe tũgũthiũrũka guothe tũkĩmarutaga ndutu. Ĩĩ tondũ ndutu na mostly thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Ũgĩkũyũ mostly thĩinĩ wa Central mostly tuge Central na mostly Murang'a. Murang'a nĩ ĩrĩ na gathĩna itamenyaga kaumire kũ but we have a lot of jiga cases. Ona Kamau wa ndutu ndarĩ acihota. Could it be spiritual? But ndaheire ngũgĩ rĩmwe karũgano ũndũ twarĩ na nĩ karĩ na ũhoro wa ciugo ciarĩtio mũciari. Cũcũ wa ciana icio akoiga ciana ici ciaumĩte kũna ciarĩ cia mũthuri fulani gũkũ itikanagae na itikanoke gũkũ. Koguo mũtumia ũcio agĩte ciana inya akagĩa ciana inya cia mũthuri wa itũra fulani agacoka akagĩa ingĩ cia kũndũ fulani ahikĩte. Ici cia mũtumia ũyũ wake wa mũthuri ũyũ wa kerĩ kũrĩa ahikire cũcũ ũyũ atanakua agĩtiga auga na ng'ania na ng'ania ti a gũkũ tondũ matituĩtwo kũ. Na ũndũ ũrĩa wamakirie nĩ atĩ harĩ ciana icio nĩcio ciambagia cukuru. The four of them nĩo mambagia cukuru. No harĩ ici ciothe inya igĩrĩ irĩagwo nĩ ndutu cioka gũkũ cioima ndutu igathira. Oh. As we talk ciana icio ciarutirwo mũciĩ ũcio ikĩona Abel Luis agĩcitwara kwa children's home. Ciana icio njĩragwo kuma cioima mũciĩ they changed. No ici citwaraga mũciĩ rĩ itirĩagwo. Rĩu koguo nĩ kuga atĩ ciugo iria cũwe na kuma rĩrĩa meheririo magĩtĩa ciugo cia cũwe ũhoro ũcio ũgĩka atĩa? Ũkĩehera. So nĩ irĩ na ndikwenda kuga nĩ culture but I think they also nĩ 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 ta njĩra ya kĩrumi. Okay. But koguo kĩrumi na ciugo andũ ũcio maragia ũgatigĩra andũ kĩũndũ gĩkama affect kĩũndũ gĩgũtũra kĩgiaga generation. Na koguo ndutu nĩ igĩte andũ aingĩ mũno na most ndakwĩra iratwarana na thĩna. Na rĩmwe nyonaga ta irĩ nginya cia kĩroho nĩ kũrĩ na kĩroho fulani. So I think twabatara kũhoya ũkĩhoyaga rĩ we need this action. Nĩguo. Na tũthomithagia andũ ta rĩu aya rĩrĩa ndokire gũkũ ũngĩkorwo wĩthambaga na ũgethamba na maĩ ma thabuni o harĩa wĩ ũkomaga noho ũitaga maĩ macio ndutu no nginya ũci attract tondũ maĩ ma thabuni nĩ magucagĩrĩria andũ. Oh. Manyita na nĩkĩo marakĩirwo bafu nĩgetha mahotage gwĩthamba tondũ kũrĩa marethambaga magaita na korwo cases iria nyingĩ onakorwo twanathiĩ na ngũgĩ tondũ nĩ twaraka bafu ti tondũ nĩ meraga ndutu nĩ yendete kũndũ maĩ ma thabuni ũkoraga na ũthiaga ũgakorwo ũikarĩte hau ũkona mũndũ ũkamũria nĩ wethamba ĩĩ arabu kaĩ wakiuma na kĩrĩa gĩtheri akĩra ndĩ maitaga gũkũ nĩgetha kũgu Kũgume. Ũkamera macio nĩmo mahĩtia ma mbere. Rĩu no nginya ũran ũkamathomithia wona wethamba maĩ macio mathabu tigai gũita kũrĩa mũ mũkomaga. At the same thing ũgakora andũ aya nokuo ngũkũ cikaraga, nokuo mbũri makomagia, koguo ngũkũ nĩ irĩ thua, nyau ĩrĩ o kũu nĩ Na ĩrĩ ngui. thua, na ngui nĩ irĩ thua. Koguo nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno iroboto ici ciumaga, na koguo mũceta you see at their age rĩu kũmwĩra ũmũrute nĩ kũmũiguithia ruo, koguo treatment nĩyo njega. Na kũrĩ kũndũ ndĩrarĩ ndĩrakora nginya kana ka mĩeri 2 prophet kena ndutu moko, no nĩ imagine nyina ti mũrĩe no mwana mĩeri 2 ena ndutu mo moko. Enda kũnjĩra mwana mũtumia ũcio nĩ aramenya. Can't imagine, maũndũ mamwe nĩ maritũ mũno you know. Ndutu nĩ irĩ andũ nĩ macirĩte na maũndũ maingĩ ndimenyaga, ndirĩ ndahota kũ understand, no ndĩreka research, but nĩ njote one nĩ tondũ wa gĩko, number two thĩna na spiritual, na spiritual. Okay. Thank you. Ngwĩciria that was good na wa Kamau nĩ ahonete already. Ndĩ ndacokeria Ngai ngatho angĩkorwo tũgĩũka haha ndathiaga na magũrũ. Na rĩu thaa ici nĩ arathiĩ magũrũ. Na rĩu ĩno nĩyo treatment yake ya mũico nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na kaite ya gĩtaranio nĩ ũna ũgate gĩtaranio. Ici ngũgĩ itũmaga nginya wage gwĩciria, ruo rũingĩraga nginya hakiri. Ngai. Ruo rwa ndutu rũtũmaga nginya hakiri ciaku ihane ta ciamba gũtuĩka flat, ũgatuĩka dormant. Angĩkorwo mũndũ ũyũ ena ndutu ta 500 na araikara, ũkona mũndũ ũcio ona harĩa aikara atangĩkiuma. Tũhoere prophet tũthiĩ. Uga ũhoro tũthiĩ. Uga ũhoro. Hi nĩ ngagaire. Nĩ gũthiaga maũndũ. Gũkũ tũkaĩ twahutagia hĩndĩ. Mwaikara kũrĩa Nyairobi, mwaikara Nairobi mũtige atĩ ithuĩ tũikaraga gĩcagi atĩ tũikaraga ta ũrĩa mũikaraga Nairobi. Ndũgũkĩnjinũra ndũikaraga gũkũ onawe. Ithuĩ tũtũraga gũkũ icagi-inĩ by the way. Tũthambĩtie ndutu mĩciĩ ta igana. Ngui 200. Mũtikĩnjĩtaga mũgĩthiĩ gũthambio na niĩ ngagĩũka. Na tũgũthondeka, ndĩigire tũgũthondeka conference ĩmwe tũgũthondeka na nĩ ndetha mbeca nĩgetha twĩke ũguo. Njĩrie mũtungati nĩ ngwetha, anjĩrire njethe ciringi 100,000. Tũthondeke andũ arĩa othe menacio moke tũmathambie. Na nĩ ngwetha andũ matũhe rĩrĩ. Mangĩ tũngĩhota tondũ nĩ ngwetha mabati na mamwe ndĩ namo rĩ. Tũhote gũthiĩ gwakĩra andũ bafu. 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 Twambe tuge tũra invest na gũthondeka bafu, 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 bafu. Nĩgetha rĩrĩ andũ matige gwĩthambĩra nyũmba moke nja, tũcoke tũhote gũcithambia. I think ũguo noguo tũngĩhota gwĩka harĩa tũngĩhota gwĩka tũcenjie mĩtũrĩre ya andũ. Angĩkorwo ũyũ nĩ wa Kamau relaxĩte ũguo araiga Ngai nĩ amũririkanĩte. Na ndarauga tũtikahutie. Rĩu nĩ ahonete. Rĩu na rĩu thaa ici, rĩu nĩ ithambia rĩa mũico? Rĩathambio ha Kamau gũkũ rĩngĩ. Rĩu we nĩ ahona. Ũyũ nĩ mũhonu. Rĩu bata no gwĩthambaga agethambaga, nĩkĩo twakũhe bafu. Koguo tũmaĩ tũtheru. Ũgethamba, kana magũrũ maniare ũkehaka tũmaguta. Arakĩra rĩu itangi haha. Itangi twĩna nĩ tũmũhete itangi harĩa ũguo na maĩ nĩ ũkorwo namo. Rĩu wa Kamau tondũ Reverend Cyrus e haha, you know, rĩu nĩ egũikara wega rĩu. Nĩguo. Na Ngai nĩ mwega. So nĩ ngwendaga gũcokia ngatho. Thank you Simon for coming. Mũtungatĩri Kĩmani nĩ njigagwo ũrĩa ingĩmwĩra prophet. Ndutu ndona ũmũthĩ. We ndũrĩ wona? Ndona ũmũthĩ. Nĩ ma we wĩ mũthũngũ mũirũ wa Afrika. Rĩu ndutu ciĩho ciĩkuo. Na ta rĩu mũthuri nĩ arĩtwo nginya kĩgokora. Kĩgokora. Ta muonie we Nduati. Aroria mũthuri ũrĩkũ? Ũyũ waku ko ũtaramenyete? Ĩyo nĩ ndutu. Aigaga nĩwe ĩramũrĩte. Gentalida cuta. Ndutu gũtirĩ kũndũ itarĩaga. Atera ũyũ. Ndutu ĩgũkũrĩa nginya nyondo. Nyondo. Nginya njĩra cia Ndũrĩ na rĩtwa rĩngĩ ũngĩgweta nyondo ĩyo. Gũtirĩ ũndũ ĩtagwo. Ĩtagwo nyondo. Kana breast. Nĩ irĩaga ndutu ndĩrĩ hakiri na ndĩrĩ handabu. Nginya ciĩga cia ũciari. Yeah, that's how serious it is. Na ndĩreciria nĩ tũrabatara kũ empower community itũ na gĩthomo nĩgetha mamenye ũhoro wa mũikarĩre. Mangĩthera na magĩe na ũhoro wa kũmenya atĩ maĩ ma thabuni na gwĩthambĩra nyũmba. Rĩu ici rĩngĩ mũndũ ethambagĩra nyũmba nĩ tondũ kĩu nĩkĩo enakĩo. Nĩguo. Na ũngĩona mũndũ arĩkĩtie kĩoro njugaga wagĩrĩire kuona Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Ũrĩkia kĩoro. Tondũ nĩ kũrĩ ngoma ciugaga nginya kĩoro ndũkarĩkie. Sure. Thank you mũtungati nĩ njũ no tũgũthiĩ tũgĩbangaga nĩgetha tũgoka Wednesday gũkũ nĩgetha tũhingũrĩre mũtumia ũyũ nyũmba. Tũgacokia ngatho. Simon, thank you for coming. Rĩu wa Kamau we sawa na kĩ ũguo tũhoere prophet nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Nĩtwacokia ngatho eroreri aitũ nĩ tondũ wa gũtũhe ona kanya kau ga gũtũthikĩrĩria na toguo mwaigua. Nĩ gũkĩrĩ na ũhoro ũcio wa final touches, nĩ tũrabatara we wĩ hau Ngai nĩ akũrathimĩte. Mũthenya ũcio nĩ tũrenda cũcũ agekĩra gakuo kega na guka agekĩra gathuti kega na iratũ njega. O toguo Ngugi amwĩrire hau, you can Support through that his number nigetha maundu macio magikinyane. Turabatara tent, public address na mitu ni mwito o every house ikihingwo ni tuheanaga mitu. We wĩ hau no ũheane bando igĩrĩ, bando ithatũ, bando cigana, bando inya. Rĩu mũtu nĩ ũgwĩte ngũgĩ rĩu tũrĩa tũragũraga 2000. Rĩu I think it is nĩ hau hau 18 to 17. Rĩu ũngĩtũhe bando igĩrĩ kana ithatũ kana No inya tũgũkena, we are nĩ going to be happy. Appreciate tondũ kũrĩ andũ moka kũ witness itũra rĩrĩ. Rĩu nao nĩ tũkĩendaga nao magĩũka tondũ we don't cook, tũtirugaga. Twendaga andũ acio moka tukamahe mutu, mutu mundu agathiĩ akarĩa na family yake. Ũguo be a blessing to this page through that number ya Ngugi. Ngai amũrathime. Ũrĩa tũhoe nawe mũtungatĩri, Ngai akũrathime even because tondũ wa kwĩrutĩra. Ti atungatĩri aingĩ mangĩrutĩra wĩra ta ũyũ. No ngũkũ. Ũũ nĩ nierekeire rĩu waigua akĩgweta mĩena ya ngũkũ rĩ. Ena mũndũ ũrĩa arorereirie itimũ. But Ngai akũrathime nĩ tondũ wa kwĩrutĩra na mũtungatĩri ũrĩa ũngĩ for even gũkorwo na act of mercy. Ona kwenda. Ĩĩ, gĩko kĩu gĩa tha. Ĩĩ, nĩ Kwenda andũ angĩadecidire mateithĩke. aigino. Ĩĩ. Na nĩ mĩtoko ti acirika ake no By the akona way, ti acirika ake. Ngai akũrathime mũno mũtungatĩri. Mũndũ ũrĩa wĩkanaga nake no agekwo we. Wega. Ũguo inyuothe mũrathimwo na Saimo Ngai akũrathime onawe na andũ othe, even the driver na arĩa othe the team, team yothe. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na tũhoe nĩgetha tũgĩthiĩ. Twagoca rĩtwa rĩaku Ngai tondũ wa tha ciaku na wĩhokeku waku Mwathani. Nĩ wega tondũ wa maũndũ mothe marĩa makoretwo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ Mwathani. Thengi tondũ wa page ĩno yaku wa Karanja Mwathani, hote gũkinyĩra family ĩno Mwathani na ũgacenjia mũtũrĩre wa mũthamaki mwega. Tũrona nyũmba ĩrĩa maraikaraga ĩrarĩ ya kũgwa Mwathani na gũthingũka. Rĩu nĩ magĩte na mũciĩ marĩtaga mũciĩ kũndũ matangĩconoka na matangĩhitha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũthamaki mwega. Nĩ wega tondũ wa andũ arĩa masupportete project ĩno Mwathani, ona tondũ wa pastor ũyũ wĩrutĩire Mwathani agakorwo ageka gĩko gĩa tha Mwathani akamaruta ndutu. Ũmũrathime Mwathani. Ona ũcio wagire na rĩciria rĩu andũ no mateithio Mwathani wa independent, ũmũrathime. Andũ othe marathimwo na page ĩno yaku ĩrathimwo Mwathani, management yothe ĩrathimwo, andũ othe marathimwo na Saimo mũrathime na kambuni yake ya Train Africa Mwathani. Andũ othe marathimwo, ũmahe indo nĩgetha tondũ kwĩna ũtungata mũnene ũrabatarania matũra-inĩ Mwathani. Andũ othe mekwega na marathimwo na acio me kũraihu na arĩa me Kenya marutire ciringi yao nĩ tondũ wa maũndũ maya Mwathani. Othe ũmarathime Mwathani. Mũthenya wa Wednesday tũgũcommit moko-inĩ maku tũgakũheana nyũmba ĩno Mwathani, ũgatũnyitĩra itu tũheana nyũmba ĩno kwĩna thayũ Mwathani. Maũndũ mothe makinyanĩra ma magacĩra nĩ tũgatĩra rĩtwa rĩaku Jehova Ngai. Ndũkanage mũhuko wa ngui, ndũkanareke akaga tondũ nĩ ateithanagia mũthamaki mwega. Ithe witũ mũrathimage, ũihũragie mĩhuko yake mũthamaki mwega tondũ wa project kĩrĩa ciothe gwĩka mwaka ũyũ Mwathani. Twarana hamwe na magũrũ make na nginyo ciake Mwathani. Mwĩke wega na ũmũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho kona gũcokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Ngai akũrathime. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda. Thank you so much. God bless you.